mwithĩ-inĩ wa mwĩrĩ. Gũkĩinĩra baba mena maitũ, nĩkũnjara na kũndera wega, ona ngĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya mbara. Nĩngũinĩra Simoni wa Kũng'ũ, anyonirie ngita ndĩ kĩmwana, baba akiuga ndũkũhũra ngita, nake maitũ akiuga thiĩ ngathome. Nĩndoigire nĩngũthiĩ Mombatha, ngathambĩre maĩ-inĩ ma cumbĩ, njue mandabu na ndĩe mũcakiki, na nyinũke ngĩaragia Gĩthweri. Ũgwĩtwo na ndũngĩtwo Salome, waikĩire rĩrĩa tarĩ kĩndũ, egwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba, agetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka. Tũthĩgĩtĩ ndigacoka rĩngĩ, nderirwo ngũhũrwo na ndemengwo, nacio nguo ciakwa ciakio mwaki, na gĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩrembo. Ngita yakwa yarĩrire na tha, ĩtorĩa yarĩrire tũkĩũragwo, nĩ mũthũngũ na watho wa wĩhũge. Njiko witũ ndigagũkirĩra, wanyoneire biringanie Kiambu, ĩne Kiambu roi nowe wanyoneire. Sare witũ niĩ ũngĩkanjaga, ũkanjaria njĩra ya Mombatha, ya mũgithi ĩtarĩ na gĩthioro. Ngita yakwa yarĩrire na tha, torĩa yarĩrire tũkĩũragwo, nĩ mũthũngũ na watho wa wĩhũge. Njiko witũ ndigagũkirĩra, wanyoneire biringanie Kiambu, ũiyĩne Kiambu roi nowe wanyoneire. Papa ũkoguo ũka ũkoguo. Etagwo Hinga wa Mũnyua, rũrũ rwĩtagwo Salome, arũ akinyaga ndagĩka 36, icio nĩ na 4 ndagĩka 34, athutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening, rĩu karibu sana tũcũacũe twĩ hamwe, akwambĩrĩria rĩu nginya ciĩhande wega thaa 1 hwaĩ-inĩ. How you doing? 2299 Inoro KE Jugona Irimu official, and of course mũndũ gwĩtwo Jams of Nyathish. Nega tagate ga kũrĩa gũtwandĩkĩra tũigue wega ma tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe. Anĩwe gotwĩra ũrĩa matũra makwa nyuma hana, na kana meharĩria nĩ marĩkĩtie kwambĩrĩria ama kĩndũ gĩgwĩtwo skuku. In the meantime, karibu. Anĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ.
Ikana nonye Chitago chomanya vira. Kana atia. Kaidia liki kaidike. Hai Njomo. Onange koroi kwari hindi amba. Kana atia. Dia na vai mugimu na makaria. One hu. It's been a minute. Indeed. Yes, indeed it is. Leudi. Karibu sana. Ndi gatho. Ndagucokeria ngatho. Nigukinya kundu guku. One hu. Nigukuonete alia. Ya. Tura mariri. Makure kundu gwitawo Nyayo. Niguthiete kuo. Wandu kana ngwetere kundu kuu giki. Kana ngwetere Nyayo rigi. Igire. Gikinyire guku gatene twambiririe na thutha gikinyire gatene ndauma kuria gwitu Nduberi kuria Miguta Nduberi ni kunyuma umuthi Miguta no iri Nduberi acha Miguta na Nduberi ci Kiambu no Nduberi i Kiambu nayo kindu gitwa Miguta i Githunguri aya kari kundu gutigaine atia juga ni kundu thia maguru acha Miguta ni kwa Mucoba Mujumbe na ku Nduberi ri ni kwa Masua kwa kwa Jude Jomo my uncle is it kwa my uncle Jude Jomo athire tigiti wa Jubilee aringirwo akiguruka oi Adoito dole vito ba Adoito tamokio nyamone dune dole vito Adoito dole vito ba ni mukwenda ngoka ringi wekatea Kideria kuore amagua goiria ngirigithia no at that time ni kihuhukanio kwari yes kia guthura thuti mwega na muhuru maumbire rimwe wega Thaisi ro hindi ori hindi o tutwathia gwa Kenja tionaga tari mama witu Amagane basi asa ni rehaga ruginyo kona ni mwambia kurehe kwa kuiguithania na andu a mucii it is true toro ndiratinda kambini na kuu ndiro riguru ndina yero campaign na chama tawala na Kennedy arabanga ciake haria cia rendi ni ikaroka ruciu na kona ngihariria arafu yero ri igakuhuthira ta testimonial ati ona ndarendwo nginya ni andu ao ni ndi hau mucii ngihariria jamoto kidutira ka MC harukia ya yero kamutigana rendi ciake hau hu muciari no muciari to no mama that is right Miguta Thaisi ni ajiraga ajaragiria ngaconoka aguragia atia nyamu no yeru Anyoniria ita ukihuhukanio naguo mutitimoko wa mbwe one hu ikaga atia ndigumenya ai ndu thimu yo ukanayo mutitimoko wa mbwe nikimeka nikiwikaga netukuga mitambo iri tukinyitie miaka ya makungu hau no makungu na Benjamin mangihota kurikia thimwe kegituke kirira kia muthenya ungi one hu nikwenda gwetereria mutitimoko wa mbwe ginya iria na jinuke na thaici gutikiri na problem one hu riu ri leo nigukinyite gatene nigutitwo obici umanagia thi kuo ukiurio kuria ceceni irorete kuria irorete githiku banga emikakati ugiturore kambuni irakura atia since Jomo uki uraigua atia urendera andu aku atia you know ni consult agwo muno andu aku ari ku riu nyue riu ni consult agwo
matigari na wiki mataji na consultation ndambe kahinda gaka ndingĩhota kuga tondũ wa mbere rĩ ndambire gũthama mũnene nĩ anjikirie gũkũ depend kĩa hinya mũtiriaga abana gũkũ rĩ ĩno ti depend nĩkĩ abana gũkũ rĩ what happens nĩ atĩrĩrĩ ni mawĩra maya mothe rĩ ndĩracaina marũa ma wĩra mũno ĩkuga nĩ ũgũserve na capacity ĩno ona ningĩ iria ingĩ ciothe ũngĩ hau nĩ handĩkirwo any other duties ndathomire ndarorire ha mũcara niĩ ha other duties rĩ ndatwĩtwo atĩrĩrĩ tatwĩre atĩrĩrĩ twarĩ any other duty hanake na kĩruta wĩra angĩruta wĩra we any other duty ndacokire gũtaminĩtĩrwo without prior notice ni other duties ni ndacihĩmbĩirie ma rio ni ene other duty rĩ no kũrĩa ndeikio bata nĩ gacina ndagathake nĩ iratathi rĩu nyone atĩ heno ti raruta rutwo arũta ciĩkĩnyĩra gacina nomenye mena kũrĩa kũngĩ kwa HR nomenye tondũ rĩrĩmĩ-inĩ nomenye tondũ mawĩra maya rĩ marĩ noti o ithatũ ũngĩehererio ĩmwe rĩ noti ĩmwe nĩ wathira nona ũngĩehererio tu noti oro ĩmwe tu noti ĩmwe tu nona iratũ iria cia Maathai nyamũga nĩcio tũngĩambia gwĩkĩra to nĩ gũtuĩkania magũrũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩrĩhĩra nduthi ha noti ĩmwe tĩkanjwo ũguo noti kwehera rĩ ũrabecũrĩrwo gũkĩra mũndũ wa moko akĩrĩ nĩguo ona nĩ kaba ningĩ gĩbecũrwo okorwo nĩrabecũrwo wĩharĩrĩirie no hata gwata kuona ka SMS tarĩki 28 wathi kũrora you are hereby notified ati ũkamba notifywo abana ũkuona ga salary has entered wathi kũrora mũndũ baga gũkena message ya bengi ingĩra wacoka kora mũndũ harĩa akaigua wecũrania wega ũkamenya hatirĩ rũni ũroete ũkarũmĩrĩrio na SMS you are hereby notified that your duties henceforth we shall not be having 10 mathabu rĩ mathabu makorogocanaga nĩ zero ĩmwe tu zero kwehera nĩ ũgwati ĩyo nĩyo ĩtagwo omission ĩtagwo errors of omission akĩwanya thira kũrorete igũrũ tondũ nĩ January marenda matonyo makĩ mambura mathukuru mambura na mathukuru ukona hai daddy najua tunaitishwa skating daddy si ulikuwa umesema mkilipo atatununulia bike ni emotions ya kwiraria na kũ thĩinĩ ni ũrarĩra ũragirĩka kwaga noti sasa ukona landlord thigũkũ no mũrarĩ oro wega nĩ noti ĩmwe ĩthakirwo nayo it is true reke tũrute ndakĩũria tũkambuni hana twaria na Jeff tarakia ndakĩmũhe maoni makwa tondũ ndigĩkiraga ũmwĩrire atĩa ndamwĩra niĩ mũno rĩu ndĩraigua talent yakwa ĩrĩ nĩ haha mũturi kanitha wa kũrikĩria matangatho nĩguota kũmahurũkia nĩndaigua ngĩtuĩka emotional magĩbanga Christmas mambe mangerie na matangatho na mebata nĩ wĩkĩre emotions nĩũkũhota kũmahurũkia hĩndĩ ĩyo ũgakĩra gũthoma ndũkĩrũgame ũguo reke rĩrĩ mũnene aigue kana nĩ ũhote ũkana mũnene aigue atirĩ ũndũ thakĩte ũkana mũnene aigue thakĩnda bĩtha nĩ ihinda rĩngĩ mũtukiria tiga gũtheka ukambia mũndũ ndamba gĩkorokoro icio kahora mũndũ athia direct ũhoro-inĩ kĩro nginya gĩtwambĩrĩria hĩndĩ twambĩrĩria no kĩambe uge gatarĩ ho nĩ ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩria kũmenyithia maũndũ ma maũndũ imenyithia cia maũndũ matiganĩte ũndũ ũmwe na imenyithia cia mahurũkĩte
Nijitago Jomo Nyadira. Uga washokereria. Washokereria? Kabigo mataburuki kwa M. Kiroto gikiuma kabuni nene ya shares ni magacemania mucemanio wa o mweri kuria Nyakavugi Tea Factory. Ni mukurio andu magoka na ibande ciao nigetha manengererio shares ciao. Dideko Coffee Factory. Mimara umenyithia ati nigugakorwo na ithurano cia o mwaka mundu hihi ukenda guthurwo giti gia chairman no ambie kwiyandikithia. Sisi ne orire kwao. Rita rĩa mũico kuoneka ari na mũbuto mũiru ndarĩ magego haha mbere ari mũrĩu mũno. Tuingire mĩeri icio ingĩ QR ni ahurukite yaku akiuyu ngai. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Ni njui na hau hanyu wanona mundu utetikagira gukua mundu oronau ngari-ini yake niguo athiaga ngari-ini yake ari wikinga ndakuaga mundu mwana wake ona kana mutumia wake. Ni uri weyuria gitumi ni kii kireke ngwire riria ukugatira ngari yaku insurance mundu ucio wa insurance ni wagirirwo umuhe uhoro gitau wigie ngari yo yaku no mucokerie ciuria iria egukuria utekumuhitha no utekumuhenia. Angikorwo ngari yo yaku ni uri kuaga andu angi ndukamuhithe mwire ona gutuika haha ni ugucoka muhuko makiria niguo insurance uhote kurugamirira andu acio angi mutino ungihanika. No ungikorwo ndwigire kuria andu angi uri kuaga na ngari yaku kiumbe mutino ucio kiohanike umenye ati insurance ndingirugamirira andu acio na koguo mutino ungihanika na andu acio mabatare kurihwo we mwene ngari niwe wagirirwo ni kurugamirira ngarama ya kumariha. Koguo tigirira ati waheana uhoro uri utarie na wakua andu aria uramenya ati kiundu kingiumira insurance yaku ni kumarugamirira. Dereva reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno no macungiriro mario ni wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Miaka 25 ya utungata wa Safaricom riu turauga shangwe at 25 na nikio turauga popote ulipo. Tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma besha lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote nyitandara na ithwe oro shine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nikio tukaga hari uri we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ Gĩkũyũ ona biashara Rono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest
baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Aga. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the true, the messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona Wawa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona Wawa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Aikariaga keu. Ginya mokeu. Mokedo o ginya gekedo o tene mwaiguithaniria ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua My name is Liwel Ndegwandirango. We are based in Nakuru Town. Our production. Kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua. Katika maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Health Thursday. Shua. Linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea.
Health Thursday. Tugishua. Kwenye familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku, bila pendo lako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Come on. Mtakatifu Kizito Makuburi aroretago tegemeo letu. Asikiza hiyo maneno bwana. Sikia tamu kweli. Bwana, hii maneno ya Kitanzania hapa hii. Katoliki ya kuza bwana, ya Kikatoliki ndio. Ya kuza tipo. Bwana wanasema eti tumaini lao. Wasema tumaini lao. Wanasema Mwenyezi ndiye tegemeo lao. Tegemeo lako nani wewe? Wewe Mwenyezi Mungu. Ndio. Mola. Ndio. Tegemeo lako wewe nani? Ndio, ndivyo hivyo. Wajua kuna watu ambao hawategemei Mola, ambao wako katika makundi kama vile ya atheist. Wajua ma atheist vile. Kila mtu na imani yake. Hapo ni kweli. Na pia kuna wengine ambao kikawaida wanaamini kuwa wanatumaini wanyama wengine kulingana na dini zao. I tell you. Na wengine wanategemea Mungu ambao wanaumba wenyewe. Wajiumbia Mungu mwema pale kama tope hivi. La hasha, wanatumia mawe ya goro. Hebu jo tena. Hebu jo vizuri. Watengeneza kutumia mawe ya goro. Goro ndio nini hiyo? Umeniacha pesa nyingi. Nenda. Hicho mawe ya dhamani. Ndio. Kama dhamana. Ndivyo hivyo kweli wewe. Bana kidogo wajivuta kidogo kusema kweli eti. Ama ni mawe tu. Wewe jiumbia na ile mawe. Ndio la hasha. Ni mawe ya goro. Ndio. Si kama ile mawe ya dhahabu. Si mawe ya kusugua kuho na dira. La hasha. Yeye itwa kasugui. Itwa kasugui ila kwa majina mengine. Ila ya kusugua ndira. Itwa nini? Idhadha. Kiswahili ukasomea kwa mtu boma. Si ndio hivyo? Wewe ukasomea Kiswahili kwa mtu bomani. Alitwa Kanyotu. Anasomea subject zote, alikuwa ni mwalimu mmoja. Waswahili, Kizungu, mahesabu. Alikuwa mlevi kweli, alikuwa bugia. Alikuwa ito nani? Kanyotu. Alikuwa na tabia zake, ndio. Zafanana tu na jina lake. Aliwafunza kama subject gani hivi? Swahili, ndio. Kiingereza, ndio. Hesabu. Na sayansi zote hizo. Mwalimu mmoja ule. Ndio. Alikuwa anabugia, anakuja, ndio. Anatusumbua hivyo. Mtuambia tena tukakamue.
tukapiga dasta. Mlikuwa mwakamua ng'ombe zake pale nyumbani. Sio hivyo, na sisi ni wanafunzi. Bana hakuwa na ubao ule. Ndio. Tuandikia kwenye ardhi. Bana, tutasema muandika sakafuni. Sakafuni ndio hiyo, si ardhi. Hasha. Ardhi inasikika kama mliandika shambani. Tuandika hapo kama kwenye sakafu. Ndio. Nakuja kiza ona Zozana na mkewe. Ndio. Na Mutadika. Somo likiendelea. Tulikuwa hapo wanafunzi tuangalia dodo. Si atakuja kumuua huyu. Sasa sisi ndio manake tulikuwa tumeshafunzwa CRA na first aid. Ndio. Tunaacha kuwa wanafunzi. Ndio. Tunaanza kufanya kazi ya first aid. Mnakuwa hudumu. Tuwahudumia ule mgongwa. Nani alishindwa kila wakati? Mumewe, semebugiwa. Si hapo ndio nikajua dawa ya hangover ni nini? Ni nini? Iko na dawa nyingi. Mmoja ni ipi? Dongu, unajua dongu? Sodom apple. Anakuja tutuma sisi wanafunzi. Ndio. Nendeni mletee ndongu. Ndio, ninywe niweze kuwafunza. Tuna verokia maji ya dongu pale. Ananywa. Ndio. Macho inakodoa kodo. Tunasoma masaa mawili. Anarejea kubugia. Anadai kubugia. Basi. Siko tu kuweka dongu. Ndio. Hatukumwekea dongo sisi. Ndio. Tulichemsha ile betri ya tochi. Jamali bwaka macho. Tegithia na mbere na gukungwira miaka 10 ya umemerekia wa Inoro TV. Ni turanyitanira na supermarket ya Magunas Supermarket ona building Milas. Tugikurehera thikũ igĩrĩ cia road show mwaki muthenya wa umuthi igithie na mbere nginyagia muthenya wa rucio. Road show yambĩrĩirie kũrĩa gwĩtagwo Membly, yathiĩ Thika, Keno, Murang'a, ĩrĩcoke hingĩrwo kũrĩa gwĩtagwo Sagana. Friday muthenya wa rucio yaikaria kũrĩa gwĩtagwo Embu, Kutus, Kerugoya, Karatina ona Nyeri Town. Anio megũkorwo magĩtugwo na iheo mwaki kuma Maguna Supermarket ona Builder Millers. Mwago ũyũ ũtongoretio nĩ amemerekia ceceni ya Inoro TV, mũndũ gwĩtwo Thoni wa Njehia, Wandia wa Mũrĩithi, Njoroge wa Gĩthĩnji, Jonato Kimiti, Ses the Fiesta Girl, ona mũndũ wĩtagwo Adisia na Nyambura wa Kavwe, DJ Covenant, Shiro One na DJ Smiles. Nĩo maragũkundia mwago mwaki ũkĩringithĩrio rwĩmbo nĩ mũndũ gwĩtwo Phyllis Mbuthia, ũndũ ũmwe na mũndũ wĩtagwo Psych Junior. Friday mũgithi ũgakorwo wĩ mũnene kũrĩa gwĩtagwo Bantu Africa Resort, barabara-inĩ ya Marwa gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo na Nyuki. Ũgacanjamũrwo nĩ Tony Young, Agasheni 90K, ona memerekia aitũ mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia na DJ Mark George na mũndũ gwĩtwo Gĩkonyore. Magũcanjamũre ũtukũ mũgima. Inoro TV mĩaka 10 tũrĩ hamwe nawe. Nĩ tũkĩgĩe na karĩko. Rĩu tũkũigua mohoro na njĩra nguhĩ na mũndũ gwĩtwo Jeff Munga. Tũcokereria tũthiĩ na mbere na gũcoacoa. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Hiyo saa ni saa kenda, twende saa kenda adhuhuri, twende meza ya maneno. Naitwa Njomo. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwa mũkĩro memerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ndi ceceni hakuhĩ na Inoro FM, matemo ma mohoro. Arutani a junior secondary arĩa mandĩkĩtwo wĩra na njĩra ya kandarathi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marũrũnganĩte makĩhinyĩrĩria thirikari ĩmandĩke mawĩra ma gũtũũra. Arutani acio maugĩte makoretwo marĩ anyitĩrĩri kwa ihinda iraya, makiuga mbeca iria marĩhagwo nĩ nini makĩria ũringithanĩtie na wĩra ũrĩa makoragwo mathukĩirwo ũiganaine na aruna ao arĩa mandĩkĩtwo mawĩra ma gũtũũra. Patrice Mbiri nĩ amũrĩkĩte makaya mao.
arutani aya a JSS kuma kaunti ya Nyandarua makuete maratathi mena maandiko makuhinyiriria thirikari kumandika mawira. Giki nikio kiriro kiao kuria moritie na kuhinyiriria thirikari kuhitukira ministry ya kigina rungu rwa Minister John Badi ukoro makimekira itari-ini thiini wa mahuthiro ma thirikari ma besha ta arutani aria age makiongerera kuga ati ni magomeirwo ni thina kiondo rita. The government should allocate money to confirm us because we are working under the same terms with those who are in PNP. Even some of us are working more than them. We are demanding that the government should respect the court order that says that internship should be a 1 year. Call upon CS Wito Badi muthenya wa uria megukorwo magicamania ni undu wa supplementary budget ni turamehoya muno na gitio kiingi muno matuike agutu consider. Hire riu akiaria mwandiki munene wa Kupet county neno ya Nyandarua Julius Macharia ni augite ati ni wega undu uyu kwaga gukorwo kiungumio uteti kiongerera kuga ati aige ao ni manyamarikite na njira nene kimuturire na ni wega thirikari kuhitukira ruhonge rwa wandikani wa arutani rwa TSC kumeshiria hatari kuria marigu. This teacher is paid 17,000 shillings. This is a teacher who is teaching same subject, same unit in JS schools. Yet their counterpart are getting over 35,000. So you can see that disparity, discrimination that is even against our constitution. We are asking CS Badi to ensure that during this supplementary budget, the money for confirming the intern teachers is put in place so that we can have smooth learning come next year. We don't want it to close over the year with a lot of uncertainty. Odoyo murekeka ihinda-ini riri arutani aya a JSS mathukuru-ini ma bururi-ini mathiete na mbere gukaya iguru wa kurutaga wira hatari marihi. Gary Potter, Inoro FM kuma mushini wa Olkalau county ya Nyandarua. Jetago Patrice Simbili. Munini wa gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwagagi nĩarutĩte mahĩtia mũrũgamo wa kĩũteti wa President William Ruto ĩrĩa icera rĩake kaunti-inĩ ya Makueni mũthenya wa ira akiuga mĩario ĩrĩa president araririe ndĩnonania mbica njega. Mwagagi augĩte mĩario ya Ruto nĩ ĩtumũrĩte mawoni matiganĩte kuma kũrĩ mũingĩ wa ikamba-inĩ thutha wake kuga akahũthĩra njĩra iria ciothe angĩhota gũtigĩrĩra mũingĩ wa ikamba-inĩ nĩ wamũnyita mbaru hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Watu wa Ukambani, mimi nimeamua kwa vyovyote kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hii ya upende usipende, nitafanya juu chini, nitafanya nini, hiyo tuachane nayo, hiyo not necessary. Hatutaki ikuwe ni mambo ambayo italeta mambo ambayo si sawa sawa. Atatumia chochote kile, lakini ikuwe ni within the law. Hata akikuja mara milioni 1 Ukambani, hata akuja atufanyie nini, ajue sisi tuko na kiongozi, tunamwamini, ako na plan ambaye sisi tunamfuata, Kalonzo Musyoka. Amono gugite kana nĩ ũrĩtie atongoria mwaho wa Kenya Kwanza methe njĩra ingĩ cia kuha aikia kura ithenya-inĩ rĩa kũhũthĩra mĩario na mĩrũgamo ya kũgayania na kũmenithania mũingĩ na atongoria. Wale ambao mimi nashindana na wao, barabara hawajui, stima hawana mpango, maji hawana plan, ile ingine yote they have no plan on anything. We will not turn back. Sisi tutaendelea mbele. Wakati mnafanya yale mnafanya, please don't chest thump. Uongozi ni ya kunyenyekea. Tafadhali mwachane matusi, mwachane makasiriko. Naona wengi wamekasirika zaidi kwa sababu wameona Wakenya wamewatoroka. Kenya kwanza. Uchaguzi unaokuja itakuwa ni Kenyans versus one William Ruto. Na Wakenya wameungana hivyo kwa sababu hakuna mtu anataka mtoto wake apotee. Hakuna mtu anataka kuwekewa kodi ya lazima upende usipende. Matama mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday.
tugicua Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Toguku muciĩ Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo uria wikaraga kuria Boston. ona ng'ongo na ng'ongo. Njokiarie Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatuĩkania Wanatua Wangoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa showa Yumaga redio njuguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩgatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca. Ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. G-Nice na Nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eni oyo Kimathi araraja aregeta kuinuka wakoreka kuhingũrĩrwo kararĩ mũrĩu na akorwo rarĩ mũrĩu rĩ arainuka gwake wanjũria ciũria ihana atĩ ndakũria mũndũ ũyũ wanjoka na thutha nĩkĩ ndakũria ũguo tondũ wa rĩrĩ mutumia athiĩ ngurubu rĩ eragwo atĩrĩ nĩ arĩa angĩ ũmũhingũragĩrĩra mũrĩu wake haya nĩ kũremio haya ti kwenda gwake matukũ macio mangĩ arake mũhingũragĩra atakĩrĩ hĩndĩ anjia kũnyua haya na rĩu arerirwo atĩrĩrĩ atĩ ũngĩrĩa kũmũhingũrĩra rĩ nĩ gũtiga kũnyua nĩguo ndekire wakwa nake wake ararire nja thikũ igĩrĩ nake Kimathi no arerire ciana mũtikanyona gũkũ rĩngĩ agaita thiĩ kwĩyũraga na reke ndĩmwĩre ona wahingira nĩ ũndũ wa matharaũ marĩa wĩnamo ndathi kwĩyũraga kũrĩa ndathi no ũgoka ndathi gũgweterera na arathi na mũtumia ona ndarĩ na ũhoro nĩ gũtarwo nĩ aya angĩ arahingũra irima rĩa maĩ rĩ hau nja nĩ kũndũ gũkwenjagwo maĩ aroya kĩhiga araikia irima kĩragamba twa kĩraruta thauti mutumia aramenya muthuri nĩ ekatia nĩ agwa irima na nĩ thaa 9 cia ũtukũ nĩguo
ni thakira cio tuku yes mutumia aroima arathiururuka nyumba akiugaga mbu na gikimathino arathiururuka aratonya nyumba araingira nyumba araigana thini na raiga aramwira behold nake mutumia ru reverse the roles yes amwaga aroka yes aroria no kamwainga tumathi nake thini aramwira ona we coka kuuma niwe wija riu ni wija riu coka kuuma aramwira hingura kana njuge mbu aramwira nduge mbu andu aitura moke magukore na kamithi na bra umere uma ku umere thakire cio tuku uma ku wejaga are ure atumia ni mamenya mundu kunywa ti gukiga atirira ndaro mubira ni ugarurukana ni ugarurukanaguo mutumia wi wira ri yes ni atige kuona tarateithia murume muno eko ni wina bia onake murumeri amurehete na akamurithia nginya haria oneire wira niguo tondu angiakihikite kwi mundu utari wira mateithanie naki kwaga kawira ri ni mubira wagarurukanirwo ti undu wa gutuma arumagwo nyumba mubira wothe ni uri half time mubira wothe ni uri half time ni uri half time na gucokana thutha kwa ndurume ri gutionanagia iguoya kugira nditi igiraga nditi ni ngukuheaga uhoro ii unjigue nigetha umenye nginya mundu mwandike ri atige guthekerera utari mwandike mubira ni ugarurukanaguo na atige gucaria uria mundu mwandike koligi wake ekubutwo wira aya ona me mawira-ini mubira ni ugarurukanaguo munyamu ni ugarurukanaga athina wega ona to uguo tugithie ri tutongorio ni Jehova. Thank you. Thai muingi. Athimo ne Ngai. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Murete kuinyuothe muiyuite oguo. Tutengerete guthi gwetha ndawa nyanya waru na itunguru citu ri kaitarorete guthira ni mirimu wona to wakuhira ndawa na ihenya mama tutikagethona ki ona enduke tutwarane niguo riri twigitire hamwe nie ne gitirite mimera yakwa atia ningi ugitiri mwega uria njitikitie hari kuhonia na kugitira mimera yakwa kumana na mirimu ya fungus na bacteria ni Trinity Gold kuma Green Life Crop Protection Africa Limited ni dawa ihonagia mimera hau na kumigitira kumana na mirimu ya leaf spot, botrytis, down mildew, early blight, fusarium wilt, late blight, rust na mirimu ingi mingi. Na nikio tuhithete thiri ya maundu mega uguo. Hithitio eno ndiramuhe. Tahiuka ya Agrovet mwetie Trinity Gold. Uhoro makiria hura 0800 721 495 kana ucerere Green Life Crop Protection Africa Limited nenda-ini cio kinyanĩria. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wicanjamure muthangaini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif wihariria kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo.
maraikia mahiga nĩgetha niĩ nyote ngĩrakũrĩrĩra na ndĩramatigĩra ũrarigwo nĩ thaĩ Ngai ũranyenjera Ngai niĩ ngwĩtaga plani A nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre Ngai niĩ ngwĩtaga plani A nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre Ngai nĩndo Na nilikuwa nimewawarn. Ngwĩtaga plani A Gĩthima kĩa mbere nĩ marathikire maraikia mahiga nĩgetha niĩ nyote ndĩrakũrĩrĩra na ndĩramatigĩra ũrarigwo nĩ thaĩ Ngai ũranyenjera Gĩthima kĩa mbere nĩ marathikire maraikia mahiga nĩgetha niĩ nyote ndĩrakũrĩrĩra na ndĩramatigĩra ũrarigwo nĩ thaĩ Ngai ũranyenjera Ngai niĩ ngwĩtaga plani A nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre Ngai niĩ ngwĩtaga plani A nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre Ngai nĩndo karĩkĩte na gũcanjamũra ũrĩa wathiĩ cua Gũgoca makwe wiki kũtikĩtie mbere ngamenya ingĩgũkunda nĩigana kwa igana Ngai nĩndo karĩngĩte rũhie ndũgũ ĩno we wĩca makwe yũke ndũgũragwo nduka Gũgoca makwe wiki kũtikĩtie mbere ngamenya ingĩgũkunda nĩigana kwa igana Ngai
mabundi niguo wiyakire ngai ni gwitaga plani ni ufutaga mabundi niguo wiyakire etagwo Rachel Jenga no Rachel Ngigi Oya, okay. Ota hena Rachel. Etagwo Rachel Ngigi. Ota hena Rachel. Etagwo plan A. Ira mena kige atumandingithanie Rachel Ngigi na Rachel Jenga thini wa rwimbo ruru. Rachel Jenga no wa Baghdad na Dainaga. Baghdad na Dainaga onaki. Awes. Daliki. Nona gukiri uguo ri. Ni uhoro kiri munene moyo. I know. Etagwo plan A. Kabisa. Giki githa guthie na mbere ri. Tugukorwo twina ndagitari kinuthia wa Jenga. Uguo ni kwaria na njira nguhi miari yakwa inyihe tondu uhigirire horo wegire gitari na maundu megie gutirit ndio horo wa mirimu ndio horo wa mirimu no ndio urigiti kugugire heo horo Ithe minta imukia mukirege ithi ciao kuma kundu matura na matura oneho andu othe makugeithitie muno makiria magaithia sasa Kingati Stefano atakuja kuniua. Amefanya nini? Ila ndiciragwite na nduthi. Irakwirite. Ndatigire. Agakiro kawira kahuthu. Ai. Gaki. Andu akwe uthi gwetha mundu ri. No twirutire. Mukuruta ki. Sasa kanisa yetu ikulikuwa na short. Mutu wakati ibada inaendelea ukiguza keyboard inaleta shock. Mutu ala utaia piano okalingo wow utia speaker ekalinga mundu soti uhutia mahewira sikingati fala hii akasema amesomea stima Mujani ria ubere nje muiciri guthondekwa nitoko thondeka mimi najua kazi ya stima tutakuja Monday Sunday mgakola ikeluta wela Hizi speaker ikola andu mekuonoka nona marainirwo itiauta mwambo naki twokila losine no kulola mararo kamade kingati uri tukuruta kada nini kawira kada ikalate leta testa totile testa ni made bahigire kanitha festire kule mwaki urauba olia mainine ala aolia kingati aolia ni ndausi ya kimbo ndonete kimbo ndine twalala tona soti irauma athine kingati alenga athi na memwe no lionge ndo tuigwithania na mulia ne au ajira ene au ezilia damwela akwatie nie tutie testa tutie ka mwaki bekuo ndazo nathi kulamba tu haya hivi ya kimbo baton kulamba koso no uoi na kuutiania kidogo twa ngati Angela ngwat holie amira awati ya bio awati ya mini ndilakwila ningi tuosoti ningi lo maitho makana mepikwa macho ikabaka nona mbata nisia kimbondi endo ziumanile nane wana tu
ngageria lingi marathondeka matiga twacokania riu ti twetelele andu akwaya moke meke testing moka wika practice ye they do man design tutina mela magethie kuina kasombele au kasombele taigua twa nyina wakalo aite ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana na nyina kalo arekerekia kuina kasombele kwikitio kasombele-inĩ ka kanitha kitamba ya kiangilo nti kiataluka kiatuika kia youth twite no wageithio bro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reco Njenga ndaciambũkĩra ngenetero kuga tu nĩ wageithio arĩ kairitu kagieta Rosemary Kenyua asema kusalimu sana kabisa wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch wagumu bwana mmezipokea asema kusalimie asante wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Lilian Basha icio cia mũkĩra ro kuga tutapitia hapo koragwo zima tunywe moja moja wageithio cia mũkĩra ngenete wageithio nĩ Esther Karanja wa Kairũ arauga ngũgeithie biũ asante acoka wageithio rĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Wanjirũ Karũri Wanjirũ wa Karũri rĩ Wanjirũ wa Karũri arĩ kũndũ wĩtagwo ũrĩkorwo Denmark rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ arĩ kũraya na Denmark kũndũ gwĩtagwo Malaga ngũkuona tu ndũkauge Malaga uge Malaga nĩ ngũkuona nĩ ndĩkũndũ njũĩ nĩ kũkũ no tada kinya Kayole Junction Havana Malaga makoragwo Spain itũra rĩ bũrũri wa Spain ageithirie andũ othe aria bwana rĩu Real rĩ itanĩtio na itũra rĩtagwo Madrid the city of Madrid na Madrid Atlantico Madrid Yogo marĩtwa marĩrĩ mairabu cia kũhũra mũbira icio rĩu ũragweta na of course no gũkĩrĩ itũra rĩtagwo Barcelona rĩu arĩ kũndũ gwĩtagwo Malaga mageithanie Malaga bwana twĩra ndagĩka 32 nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ twakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na gũcũacũa twĩ hamwe rĩu ũguo ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Kĩnuthia wa Njenga nĩ arĩkĩtie kũingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ ndagĩtarĩ nĩ twakũgeithia nĩ ndageithĩka mũno ndĩrĩogoi na ndirĩ na ũru to gwĩgĩkinyia mũciĩ ũyũ atĩrĩrĩ hĩndĩ yothe twakuona gĩkeno nĩ gũikaikania hau nĩ wega tũgakũririkanagia nĩ tondũ nĩ mũraruta wĩra mwega by the way kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Medical Center ndĩna andũ ndĩratũmĩte kũu ndĩramera atĩrĩ thiĩ muone ndagĩtarĩ gwĩtwo Kĩnuthia wa Njenga mwatonya kũndũ kũu rĩ nĩ mũgũtungatĩrwo ta ũrĩa mũnyoteire and the report was very positive nĩ ũhoro kũnene hatia gũgĩgũtũma kuona mũthuri geke atia check up general check up yes it is very important nĩ ngũthiĩ thi harĩa rwaka ona atĩrĩ ndagĩtarĩ general check up wona ĩngĩaga kũingĩra ũriku-inĩ ĩthime pressure sukari na hemograms soke thime mathugumo maũndũ ta tũguo thiĩte rĩ is part of also general mathugumo no marorwo ini
muno ni rabatara mathugumo ni makwiraga uri ni riraruta at least gicungi higo kana ukina thakame kana ukina infection kana mundu ni arakinywa mayo things ni ngwenda kurorwo higo na ini to neke corona to sina thina makuma na around 1999 nginya thaisi iga drum 8 cia buthu iria gereire higo-inĩ icio maito itherio kana ini nĩ kũraga ũcio nĩguo wĩra wacio tondũ nĩguo wĩra wa gũtheria nĩ kwenda ciakwa karibu sana asante nĩngũka hau thiũke njũgũna ndagũkĩrorwo kĩrĩa amitaga andu amitaga prostate kuinamania muthiori prostate ni rwago andu matai na miaka 40 no sekwo tu screening no sekwo screening ituike baseline test ati ni tukamenyaga wi miaka iyo yari no so in case of anything ni tukuona the PSA ferocity baseline ati at your best wari haha riu wiha ni rabatira ni ragwa kweawi ngurehe muthuri murehe iyo niyo importance ya sana igikena muno tondu mageretie na karwimba ni maregire uyu niyo ndirarehe kia hinya eguka iyo niko no atiri ndagitari icio nicio cietagwo nicio importance cia bookkeeping thiri wa thibitari very true ati ukoragwo u riu wi one wari haha last year mwaka wi haha so you know this turoraga riri ni gucenjia kana niki no ukorwo wi mundu agikurora agiciria ona hatina na thina but the problem is ugicoka thutha mundu uyu ri miaka iri ri niho reri mugithi wanjirie ikumira reri riu the earlier the better tondu we test tawona mundu agiuka mwaka uyu ri nitwo tumuonete kana he handu onetwo ri nitwenda kurorania test icio tukamenya irathi ate iravari ate a small change tutimakaga okay riu karibu sana ndagitari asante sana kauneka by the way ona tutikunyitete ogani itindo ici riu wa mbere ugeithie muthikiriria nigetha tucoke turutie hau thank you nyambe njokie ngatho ringi ni kunjita na especially ngeithie muthikiriria wothe haria gukwa tuthikiriirie na nginyie ngeithi nyingi muno ndanengerwo kuma mwena wa kuria Rwaka kiumia ni ndari handu hetagwo Githingiri haria Thika ngirwo ni athurire mugeithie muno na ni muraruta wira mwega ngai ni mwega amen hindi ciothe riu ri ni twakunyita ogeni niguo tuitike thiini wa ndereti ya ugima wa mwiri ciuria cia muthikiriria ni tuguciona ni tondu na twiraga muthikiriria kaingi na kaingi ati kuria ciuria na ndacoke gukinyukia ikinya ria guthii thibitari hihi uria mukuhiririe kana uria ngeigua mwega nake ri it is all in vain ni furi tu ni kava ongoro ndukucoka urumiririe guthi kurorwo ri ndagitari ri irrespective yani uri kuri kava kiurio kiu gikarire nakio tondu tutiri haha ati tuguthondeke ithue ni gukuhe umenyi ni gukuonia uria guguthie na then nawe ri make that step. That is right. Na kumenya gutiguteithagia ta guthi gucekwo ta guthie guikio kabiru riu ndagitari ntwakena na tondu tugukena uguo ri muthenya wa ira turari na muthenya wa kimabũrũri uria wicuranagia ndeto cia murimu wa pneumonia etagwo World Pneumonia Day ni muthenya uria mabũrũri na thi ikoragwo cikiurania atiriri thabarĩ ya pneumonia andu ni mamenyete ni marahota gwitiria kwina ikuo cigana yo mwaka uguo riu muthenya wa ira tariki 12 ri niguo turecuranagia ndeto cia pneumonia na nicio ndenda tware muthingi wa ndereti ya hwaini uyu thutha ucio tucoke tuthie ciuria-ini cia muthikiriria niguo tukwambiriria na atiriri hindi twaria ndeto cia pneumonia fiu turaria ndeto cia ki ni weka wega tondu pneumonia ni kiritwa kihuthagirwo muno pneumonia ni concept ya andu matam layman kana ringi mundu akiuga ri ageciria ni kaundu kahuthu muno ungirora thi yothe pneumonia ni leading cause ya kuraga ciana itakinyetie miaka 5 kana andu makiritie miaka 65 the extreme age ni twitigagira ni undu wa pneumonia na pneumonia ni riri mundu nomore riera riingiragira mahuri tondu utie mundu kego ni kuhuhia na kanua primary twagirwo ko tukihuhia na maniuru mayathi kaige itatiga hau
twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ ũhuhagia na maniũrũ kanua rĩ nĩ gagũkũ rescue kanua nĩ bypass nĩ ile ngero maniũrũ mahinga one na like yangĩgĩa na outlet rĩ it's that but kaingĩ kũhuhia na kanua nĩ gũtũmaga rĩera rĩu rĩharũrũke kanua nda ona ikiona kana kũrĩa irio cithiaga na nikiona kana gakĩunga rĩ gakĩhuhia na rĩera rĩu gakĩrithia nda nikiona tukanyita gakambe keruke gate rĩera rĩu tonda nĩ gũkĩrehe thĩna so rĩera rĩingĩra mũmero rĩ rĩgĩthiĩ kĩmũbaibũ gĩkĩ kĩnene the trachea rĩaharũrũka nĩ tũgũthiĩ nyamũ tũkoe nyamũ ciĩtagwo bronchio nĩ iria ciatũka tondũ ithiaga ciatũkĩte ta rũĩ mũico biũ rĩ nĩ harĩa thoko ya rĩera rĩkagĩrwo citaga alveoli na alveoli rĩ nĩ ga space gagacoka gako kahetwo thakame nyingĩ mũno mahũri-inĩ na hau nĩho rĩera rĩcenjanagio rĩrĩa riumire na nja rĩ rĩgoka rĩkaingĩra rĩkamĩhe oxygen rĩrĩa riumĩte na mwĩrĩ rĩgaikia carbon dioxide rĩrĩa rĩna gĩko kĩrĩa rĩera rĩrĩa rĩna gĩko in between rĩ tũtigĩkoragwo atĩ no rĩera tu rĩroka rĩera rĩrĩ nĩ rĩkoragwo na tũindo tũngĩ microbes no ikorwo rĩngĩ na kĩndũ ta bacteria no ikorwo na fungi no ikorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo virus wona yoka rĩ infection rĩu ya pneumonia rĩ nĩ wewe gũka ĩgĩe infection hau rĩera rĩcenjanagĩrio ya alveoli na yagĩa hau rĩ nĩ kwanjia kũgĩa na inflammation ĩyo rĩ nĩyo rĩu rĩtwa pneumonia rĩanjagia pneumonia means air pneumo means air yekĩrwo nia rĩ infection kana irritation yoka hau rĩ thakame nĩ kũrehwo na nĩ hekwanjia gwĩka atĩa kurehe dariri na dariri iria kaingĩ wonaga cia pneumonia rĩ one nĩ kũremwo nĩ gũkorora tondũ rĩera ritũ nĩ tũkiupĩtwo atĩ rĩera rĩngĩingĩra kana kĩndũ kĩngĩingĩra gĩkũ irritate airway rĩ mahũri makorora marutaga na kĩndũ gĩko kĩu gĩothe kiume virus icio bacteria icio kĩndũ kĩu gĩkũingĩrĩte na rĩera no koguo nĩ ũgũkorora nyingĩ rĩ mũndũ nĩ ekwanjia gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo kũremwo nĩ kũhuhia ahota gũturwo nĩ gĩthũri kũnogerera tondũ ndarahota gũcenjania rĩera ũrĩa rĩagĩrĩire na mwĩrĩ nĩ ũkũ activate jeci mwĩrĩ-inĩ koguo mũndũ ahota gũkorwo ena fever wona agĩa dariri ici rĩ athiĩ thibitarĩ nĩ twendaga kũmenya nĩkĩ tondũ pneumonia to pneumonia na nĩkĩo arĩ wega kũmenya pneumonia nĩ ĩrĩkũ tondũ wahota gũthiĩ gũtreat mũndũ pneumonia mũthũkĩre pneumonia nĩ tũmĩdeclassifyaga na ĩha mahũri-inĩ nĩ tũmĩclassifyaga na ũramĩgĩrĩire kũ nĩ tũmĩclassifyaga na yarehwo nĩkĩ example angĩkorwo pneumonia yarehwo nĩ virus rĩ na nĩ tũĩyo kaingĩ itiheagwo antibiotics unless gũgĩ prevent ndĩgagĩ convert to infection rĩ tũmĩtaga viral pneumonia bacteria pneumonia fungi ndagĩtarĩ ũgetĩkĩra tũgũtinie ũmwe ndĩroria atĩrĩrĩ do you mean atĩ pneumonia rĩ kĩhumo kĩayo ti kĩmwe tondũ ũngiuga atĩrĩrĩ homa rĩ nĩ viral you mean pneumonia no ĩkorwo bacteria no ĩkorwo fungal na no ĩkorwo viral homa ĩyo ĩrĩa most common nĩ influenza pneumonia flu ici wonaga andũ makĩrwara ona ciana pneumonia to bacteria nĩ kũrĩ ya fungi nĩ kũrĩ ĩkũrehwo nĩ virus na rĩu bacteria ona nĩ kũrĩ kũrehwo indo ta TB microbacterium yũke na werehe nginya pneumonia na so nĩkĩo arĩ wega kwamba gwĩciria nĩkĩ gĩkĩ tũrandiru nakĩo kĩhumo nĩkĩ kĩrehire nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga aspiration pneumonia mũndũ wĩtwo kwenda kumwĩtwa ngwenda Njomo rĩ akorwo rĩngĩ athiĩre ekũkunda kamũratina kamũita kamũratina kau kangĩthiĩ mahũri rĩ karehaga aspiration pneumonia to kamũratina kau kana irio kana hambaga kana kĩrĩ gĩtiuma sterile nĩ kiuma na bacteria ciuma hau bacteria ĩyo yathiĩ yaingĩra mahũri ĩyo nĩ infection ĩkũrehe na nĩ wona cases ĩyo kũrĩ andũ manyuaga njohi kana andũ magĩte mĩrimũ ya stroke kana any brain injury aspiration matua gũkunda rĩ handũ haithiĩ rĩera rĩ handũ haithiĩ nda igathiĩ mwena wa rĩera nĩ kũrĩ iria tũmĩta ĩkũringana ĩha mahũri-inĩ so nĩ tũrĩa twĩta bronchial pneumonia tondũ ĩyo ĩ mĩbaibũ-inĩ
Roba pneumonia tondu ihurire mwe tu ikarite hau atypical ni kuri so ikuringana niki ni kuri iria turagia wa migirire ku ni urakomete thibitari icio nicio twita community kire hospital acquired pneumonia ni so common pneumonia ni urari ICU gekirwo ventilator ni kuri ventilator pneumonia urari gicagi na ku mugatungana bado makinyua ki community acquired pneumonia uganirie itindo-ini cia kie kawaida ta thukuru rigi ba rigi ki icio riu tucita community acquired na twenda kumenya tondu bacteria yothe i thibitari ni njuru muno na nkiona tutiendaga ciana tutiendaga andu maikare thibitari hatari gitumi tondu bacteria yothe i thibitari ni exposed to dawa iria tungitreat pneumonia nacio na ya expose wori bacteria ni turike muno ithiaga ikagia na mutation igathia gene ine yayo ri igacenjia ikamenya ni kuri dawa itaw penicillin na niyo ijuragaga tutigithie tucenjie gene itu tutige gukorwo tukiuragwo ni penicillin example MRSA methicillin resistant staphylococcus aureus iria ikiuragaga andu hospital kwa pneumonia naigua ritwa riu muthuri te warita umasa ucio MRSA etagwo methicillin resistant staphylococcus aureus kenyite tu aureus riu ri ici ri ipa na ni njugi bacteria ipasaga that information kuri ciana ciayo so ndikoragwo ni penicillin ici toire nyuagwo to nicio first line ya treatment. Do you mean uguo rauga uhoro wigio mutation icio ri ni ta uria andu mathondekaga antibodies? Yes, kana riu yo cio unini ne wayo ni commutate mutatete ni onetio ati ni kuri ta uria wathi kundu tari muru kaigua heho ri ugekira kabuti igecenjia na through that riu ri iyo nawe yendaga so mundu angiuka ni tuge thibitari kana arari thibitari ararwara pneumonia ri ucio tutikuhe dawa cia kunyua ucio heagwo dawa very strong. Mundu angikwa arari gicagire na tu iria nyuaga ni tuge ari homa recently ni aranyuite dawa ici ituraga iheagwo over the counter augmentin, amoxicillin, azithromycin riu ucio tukomagia thibitari tondu ucio tukumutreat tari complicated pneumonia na niyo hospital acquired pneumonia and this goes to why andu ni matige kunywa antibiotics hatari gitumi matonetwo ni ndigitari tondu gathina kanini ka community acquired pneumonia na ndugakoma thibitari asa uheagwo dawa othiete no uheagwo dawa irio tangiciria iria most common na very cheap no riu wakora uracihuthira uguo hatari gitumi ri tondu ni ugeire allergy wa meta pneumonia ngani uthire kiri mundu nginya igwe mundu ati araturwo ni ndanero ni pneumonia ri then woka ri tutingigucokeria dawa icio ruko force twaje ukuheke indo very complicated. Dagitari pneumonia ikwenyitirira tu njira-ini cia riera kana guthie kundu nginya gutathia riera ithiaga tu njira-ini cia riera koguo nduri hindi ungiturwo ni nda uge ati ndina pneumonia ya nda ndanaigua andu makiuga gutire pneumonia ya nda na ya ng'ong'o kana atia hapana pneumonia ni githuri na mahuri-ini igeraga tu kuria riera rithiaga nao iki mahuri-ini mau ri no ikiribe karuo but kaingi nditendaga gucoka na nda fana kaingi cokaga githuri guthie na iguru so pneumonia ri ni mahuri purely ogoti mahuri then your pneumonia asa dagitari kurifa ruo ne atia referred pain ri ni kuga tari mundu ri wonona atumia ni almost classical atumia ni eguka ena acidity ni ararungurirwo nena guturwo ni haha mwena wa iguru wa nda ni hotita left upper quadrant tondu ringi na H pylori kana na maundu mangi ni anyuire dawa cia ruo ni imugire nao ukaigwa gika ni ndigitari ndaturwo ni nyondo ona angi maturaga macekago nyondo niki na gutire kindu kironeka agakwira ndaturwo ni mugongo especially haha the wa giciri na wathie ri ago thino wake ri ni thino uyu wida no uraikio na hau tondu rarumirira njira iria mundu wothe wanaitwo ni kindu ni wonaga thina ucokaga na hau mugongo tondu ni uria nerves cia mundu iko distributed koguo ni kuga ati ni kuigua ruo haria hatari kihumo exactly. Okay, thank you dagitari hano atuteithia ndaigua ta tucokeria wega muno nigetha tutigane na ndeto ici cia pneumonia tuthie maria mangi mari kuo
hĩndĩ tũgũtua kũheana kĩrĩra kĩhutainie na homa ĩno ya mahũri ĩra sound tarĩ homa very true, it is very true. Hĩndĩ tũgũtua kwaria ndeto ciayo science na kwamũkĩrwo na kũgwatanio kũhana kwa homa ya kĩhuti kana yo ihana atia ĩno kaingĩ tita homa ya kĩhuti tondũ already ndĩrĩ gĩthũri-inĩ no angĩkorwo nĩ viral nĩ gũkũgwatia to virus no kana TB no mycobacterium tuberculosis ile tona no pneumonia ĩrĩa pulmonary ĩrĩa gĩthũri so wona mwĩrĩ to nĩ ũrageria gũthengia virus ici those are particle eroka rĩrĩa mũndũ akorora o ĩngĩgũkora nĩ gũkũgwatia ona kĩndũ ta influenza ici viral ĩngĩgũkora ĩgĩũka kũrĩ we nĩ ũkũgĩa na nyamũ icio ũru wacio nĩ ciendete gũikara rĩera-inĩ na no cikare mathaa nginya 12 almost 24 na especially hĩndĩ ya heho tondũ hĩndĩ ya riũa Ngai nĩ atũmbĩte atĩ riũa rĩu rĩkĩgũtha virus ĩyo the UV ray ĩroka nĩ ũragaga na ĩkadisintegrate virus icio nĩkĩonaga homa hĩndĩ ya riũa ndũkamĩona maingĩ ĩgũgĩkorwo kuo no gũtirĩ no hĩndĩ ya heho nĩ nyingĩ tondũ nĩ ĩrahota kũ-accumulate rĩera-inĩ virus cikaraga huguo rĩu cibanga cietahire mĩthee nĩkĩigua nona ũthiaga guota riũa cio cietaga kaheho cietahire mĩthee yumĩre atĩrĩ ndagĩtarĩ dalili cia pneumonia yes dalili cia pneumonia nĩ kũnogerera tu nĩ gũkorora kũremwo nĩ kũhuhia gũturwo nĩ gĩthũri gũkorwo na fever ũrugarĩ na fever to definaga nĩ temperature rakĩra 38 degrees Celsius kana okorwo nĩ wathiĩ Fahrenheit nĩ 100 degrees Fahrenheit so nĩ gũkorwo na fever na nĩ documentetwo now mũndũ akĩhota gwĩturwo rĩngĩ nĩ mũgongo ahota kũigua mũndũ akenja kũigua nĩ araigua gũturwo nĩ mũmero nĩ maũndũ ta macio but clearly icio nĩcio dalili iria cia pneumonia tuoka diagnosis no wĩke kĩndũ gĩtagwo clinical diagnosis tondũ ndagĩtarĩ nĩ egũgũthikĩrĩria igua ũrĩa mahũri maraka ũrĩa nĩ egũpakas gĩthũri aigue ũrĩa kĩrathiĩ no mũno at this day and age thakame nĩ gũkwĩra tondũ nĩ ciraraini na we do know what walks flies and quacks like a duck is a duck so nĩ egũkwĩra reke tũthiĩ nĩkĩ nĩ infection ĩno nĩ egwĩka chest x-ray rĩngĩ na twathiĩ tweka chest x-ray tugaga he kĩndũ gĩtagwo consolidation kana patch areas gĩthũri-inĩ kĩa mũndũ nĩ ũndũ wa inflammation ĩrĩa tugire ĩragia mahũri-inĩ alveoli wahũra mbica ya gĩthũri wonaga tũnyamũ twa white na tũgũthiĩ harĩa bacteria icio nĩguo nĩ ũkũmĩona woka treatment ya pneumonia ideally okorwo nĩ fungal mũhe antifungals kaingĩ virus nĩ ku support mũrwaru ota homa supportive care no angĩkorwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 5 kana mũndũ wa mĩaka 60 and over kana mũndũ wĩ diabetes mũndũ wĩ HIV mũndũ wĩ cancer other comorbidities ta mũrimũ ĩngĩ ũcio nĩ tũheaga antibiotics no ti ĩrĩa virus tũrahũra tũramũrigĩrĩria ndakae gũkorwo na secondary infection ĩgwĩka atĩa so kana twamũhe antibiotics na antibiotics iria tũheaga nĩ kũringanaga na aramĩgĩrĩire kũ na hiana atĩa twakorwo akĩmĩgĩrĩire matũra-inĩ it's simple angĩkorwo nĩ erĩga kũ hospitalizwo now kana thibitarĩ is complicated so nĩ gũkũringana thank you hau no atucokeria wega ma thank you na tatu iria atĩrĩrĩ twendaigua watarĩria ndeto cia pneumonia ici na nĩraigua ta ĩrĩa ya kuma wongania kĩng'ang'a-inĩ ĩngĩ wongania thibitarĩ na hene mwe ndaigua ĩrĩ interesting gũkĩra iria ingĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwa aspirate kwa aspirate nĩ ta kũhũrũria tũrĩa mũndũ ahũrũragia nĩ mwahũrũragia mĩcere we mũcere arutĩte kũgota rona nĩ mũndũ kũrĩte na ikwa ĩni nĩ mĩanga mũcere niĩ ndawona irio cia ũndũire ĩni irio iranyita ona thaa ici agĩkĩrĩa mũcere gwakwa kĩrĩ mehia mũcere no ndĩire ndĩanĩrie na kĩndũ ta ndũma na indo nditũ kamũcere ũranĩrio na kana ikwa ikwa atĩrĩ ndagĩtarĩ
kwa muhiano tugeta kana kanini konde ciria niko gagikorwo kana hihi tuhi nituo kimutugo tungihururia muno ona mundu nyuaga njohi mundu ina stroke any neurological diseases yes mundu uyu ri do you mean irio o kana kinyuo kiria giothe angikorwo akihururia guo ri ona tugeta mai ri makinya mahuri nemo mari cenjia matuike pneumonia matuika aspiration pneumonia ri ni pneumonia yumanite tondu mundu uyu ri so tumbitwo atiri tucoke thutha njira ito ya riera njira ya riera na mumero ri cigayanitio na kafrap na kafrap gaka kiria gekaga ri ukimeria ri gakahinga riera ritikae gwika atia ukihuhia gakahingura so it goes like that so mundu angemeria mai maingi kana ugerie kumeria ukiaragia ri mai mau ni mekugera mumero muru na magera mumero muru ri either ni nyama either ni mai kana ni ki cai kana ki gine gikuingira mahuri-ini na tondu indo ici tuicio twaga ni sterile ti kindu gatitu kuga gitiuma na bacteria ri iguthie ingire ikarire mahuri pap na haria kuingira mahuri ri bacteria ici kwanjia gutherema haha ririkana mahuri ma mundu makome very healthy imagine hena riera ringi muno to ni ho rirakiuma naguo mwiri urehete thakame nyingi muno tondu niguo yuke yoerere icokie mwiri-ini where can be better than that hari bacteria ni hatheria so ikwanjia gukura na hau niho gukosa aspiration pneumonia now aspiration pneumonia ri tutime turitaga ta community kana hospital kana ventilator kana ki iyo ni ri protocol o pneumonia ni ri uria yagirirwo ni guthondekwo kuringana na uria guidance ya CDC kana Center for Disease Control so mundu ni agirirwo ni kunikio turenda kumenya igiire niki now ni kuri mundu ukaga no ndaitirwo no oka ena thina wa kumeria oka ena stroke ginya ndahotaga kwaria kana ringi ni anyuaga muno kana ahuthagira drugs akagwa na kuu barabara so lifestyle yake ri niyo tukuhuthira guthondeka aspiration pneumonia ni horo kuneneha horo kuraiku horo murikariku ngeneneha rugama uguo ndagitari unduire witu reke tucokie rwe mukaro Yukia Geithi tavarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu Gikoyo oi ne twagomana ringi oringi muthi ungethengio kwi Ngai tukamucokageria ngatho githuri kinene niwe mwene hinya kihoti na githe ti we nduire nina no etene na tene to gutia kiri ungi neguo ni na gutire we kuri imire abana ongera mundu guciga kuri Ngai imire ni muguruki tondu we ni hinya wake tu tuturagia na niwe mwene ciumbe ciothe kuma karatathi na kamanoni na kaihwa na gaicuku neguo we mwene huho nyamu iria nene ta nyamu ngumi ona irumia thi na ningi noe mwene karia kanini muno niko karatathi oneho hau ni data ukoi tondu ni njiguaga kai kanini na kanene kaingire tugwita mwene nyagari tuga atiriri kaihwa na gaicukuru karatathira kamononi thai no wanyita ciombe iria mwena cio na wanyita ciana cianyu riu ugakioneka we ni warongoria no ngorio njega kuri Ngai Murungu akirathime maundu macio mothe wakigweta niguo riu ri turarikiriria na nyakinyua nguru nigetha turithie tume hau tuthikiriti riu ringi ria muthia hau no arunga wega tikirikitie tondu tutigitie nyakinyua nguru na ni tutigaritie ruketi riu ni kwendito ekano turangire nyakinyua nguru nyakinyua no nguru ri matirira munene marutaga acha no toria matathi mathanaga gwathana itango imeo munorie na guku kirinyaga aramacoya kenda rongorio macaroria na iguru wena onyita kahiu wega wira wao ni kuonereria okorwo ni mundu rathikwo nio maigaga araru wathi nge iguru irima ndiriro na guku wanyita wega ikirai ngofio okorwo ni muthuri ekirwo mwena worio akorwo ni mutumia ekirwo mutho riu maundu maya mothe makihariria okorwo ni nyama hindi ya gwicitanda ndara-ini muthuri akiri ro hau inyue mirie imara maria na inyue
kayungi muthuri wa matathi uria athanaga niguo naka mutumia wa Nyakinyua nguru nake athanaga no ni marutaga wira wa bata muno hindi iria airetu maheturwo marikia kuhona ni mokaga hari atumia acio akuru ni mari matama matuagira to nio magaetwo Nyakinyua rucio riu matietikiritio kwamba kuonana rika riri ringi riothe matambite guka rika ria Nyakinyua ni marathime kumarathimira guciara rucio kana ruciaro rucio tondu ni tuiritu turaturekire atia twa mumo ni twaimire itiri-ini ica ikuhi riu Nyakinyua ni ari na maundu ma kurathima twana tondu ni mari na kirathimo gio ciari ni mari na gitio tondu na ni athia na muthigi wake gwitwo Mucee na ni akoragwo na gitio gia guthikiria cira wa athuri matingiaciria andu ate atumia eri kana atatu aria akuru ni getha cira ucio wa atumia mareheri gutuo undu maramenya ningi ni maragia hitho ciaka undu mariaka okohe mundu mukamurogi acirithagio niki Nyakinyua nguru riu ningi hitho cia athuri nio macimenyagirira itikamenyekane tunini nio mari na irira cia tene na tene muhiriga-ini ucio na nyumba iyo nio moragio koguo mareka undu wa bata gukira o marika ma atumia mothe tondu nio maraheana kirira kiria githingata-ini na undu ungiakirwo muna cucu uri akorio wathiaga ate agicokia muiritu uria wahana tena kaugu athondekagwo no atumia acio a Nyakinyua nigetha ugu ucio gathira na no mathingataga micii gwikara atia nio marangagira ciana iria itena maithe icia ngoriai no macirangagira ati ni undu wa gitio kio ni mekurehe irio ni karegeire ona no mekureherwo irio ni Nyakinyua nini tondu Nyakinyua nguru ni irangirite Nyakinyua no nguru uria wina hinya nio mathia nio watumagwo kuria kuri muthuri wa Matura nguru nigetha agitware ngoimira turaikaga muthenya ungi ya ng'otho ringi atorwo ni kahiki ka muhikano niguo ni ndugati kamithahie na Nyakinyua no nguru ni ekunenganiriria ngoimeno kuri ki kuri muthuri wa Matura nguru ri mithinja kana wa Matathi nguru tondu ni maundu matekwendo mathahie ciana Nyakinyua nguru ena kirathimo kiayo na gikuini moneka ta mena ugo wao wa kando ni mari na kirathimo ta uria ago mahetwo rogitio giaki ya kurathima ciana itanarua ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe tuma nake gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwishabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu riu ucio niguo unduire witu ni mundu gwitwo Benjamin Wangari mena bwana egwitwo Irungu Makungu amatukinyiria thinacara hwaini ihinda riega ria kwamba kuigua matamo ma mohoro twacokererie tuguthie na mbere na ndagitari Kinuthia wa Njenga wa kuma kuria gwitagwo St Peter and Ann Medical Center matura-ini ma Rwaka ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo ndagitari Edward Jomo kuma Rwaka kuma St Peter and Ann Rwaka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Mogene motare Inoro FM Inoro hwaini ni thinacara cia hwaini matemo ma mohoro. Atongoria a kiama kia ODM maugite meharirie mothe ma ukongweri wa miaka 20 kuma hindi ria kiama kiu kiambiriirio ni marikite kugomana mwena wa Mombasa. Na munini wa muikariri gitu wa kiama kiu uria noe governor wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir augite ugitiri ni ugacirithitio na njira nene mwena ucio. Na amwe aria mekinyetie mwena wa Mombasa maugite megutura maririkanaga uria urari mutongoria wa kiama kiu mutigaire Raila Odinga na toria Mwakitu Francis Mandia ratariria ukongweri ucio ukambiriria muthenya wa rucio uthio nginyagia muthenya wa Kiumia.
Meharĩrĩria ma mambura ma mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM marorete kũrĩkĩrĩra mwena wa Mama Ngina thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha kũrĩa kĩama gĩkĩ gĩgakorwo na mambura maya. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima meharĩrĩria maya, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ na nowe gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdulswamad Sharif Nassir akiuga mipango yothe nĩrĩkĩte. Pengine kuweka wazi kesho siku ya Ijumaa kutakuwa na shamra na Women League, akina mama watakuwa pale SK kuanzia asubuhi, vijana watakuwa wako pale maeneo ya Fort Jesus, na usiku tutakuwa na tamasha ya vijana Street Carnival ambayo kwamba itaweza kufanyika pale mapembeni siku ya Jumamosi. Oho arathi na mbere na kuga ona ugitiri ni mugacirithie hindi ya mambura maya. Sisi kwanza our own inspectorate and then security wameletwa not just from Mombasa but we've got security personnel from all over neighboring counties ambazo kwamba wameweza kufika maeneo haya na yale ambayo kwamba atakuwa ni aje tamasha kuweza kubeef up the situation. Amwe atongoria kĩama kĩa ODM kuma mĩena ngũrani arĩa mekinyitie mambura-inĩ maya onao nĩ mathiĩte na mbere na gũtũgĩria kĩama gĩkĩ makiuga nĩ megũkorwo magĩtwarithia na mbere wĩra ũrĩa Raila Odinga ararutaga thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. Ni bahati mbaya tu vile baba Raila Amolo Odinga hatuko naye leo, lakini wale waliokuwa wakidhania kwamba kifo cha baba kitafanya ODM ikufe, nataka niwahakikishie kwamba ODM ndio iko imara zaidi. In 2027 ODM aidha itakuwa ndani ya serikali ama itakuwa ndio serikali. Chama cha ODM bado kiko imara na saa hii kitazidi kuwa na nguvu zaidi kwa sababu baba aliwacha wanafunzi wake ambao hao ndio watalinda na watachunga na wataendeleza yale yote baba ambayo alikuwa ameanzisha katika chama hiki. Nataka niwahakikishie Wakenya kwamba ODM sio hiyo tena. ODM itakuwa na nguvu zaidi. Watu wasishike maneno tu ya watu wengine ambao wanapigia vifua waliokuwa wenye tamaa za kibinafsi. Wajue ODM ni chama kikubwa, chama cha wananchi. Tumekaa miaka mingi tukitafuta uongozi, baba hajapata, lakini nina imani kwamba siku ya Mwenyezi Mungu itafika, ODM itachukua uongozi wa nchi hii. Adina Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nyendetagwo Francis Madi. Abunge mwaho wa thirikari gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mokereire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua makiuga nĩ akoretwo akĩhĩngĩca mũingĩ wa gĩtaro kĩu. Makiaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgwande mwena wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ. Mũgĩta Gachagua gũtirĩ na ũndũ ateithirie mũingĩ wa gĩtaro kĩu naguo hĩndĩ ĩrĩa arĩ thirikari-inĩ, makiuga o megũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ nĩguo mamathĩre mũingĩ ũrĩa wamathurire mawega kuma thirikari-inĩ. Injinia Gacoki Gĩtarĩ nĩwe mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Kibaki akorirwo nĩ amweshimiwa akĩrwo nĩ ekomatharau oume thirikari-inĩ nake akĩmoria mwena thirikari yanyu mũrenda kũndwara ũguo twĩnyitio vau ka tũthame twĩnyitio vau ona tweto njerũke guoya ona tweto tũgege nyitio vau na thirikari kwĩ thirikari ya mũgoma takorwo tũtinyitĩrĩire thirikari rĩ barabara ĩno yanyu nĩngĩrekerwo arami barabara ĩno nĩngĩrathingo marima nĩtũngĩona tenti ici tuona ũmũthĩ koguo tũnyitĩrĩre thirikari nĩ sawa. Nake mũmbunge wa Othaya Michael Wainaina wa Mbogo augĩte matirĩ hĩndĩ mangiuma thirikari-inĩ ĩrĩa ĩramateithĩrĩria kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire kũrĩ andũ arĩa mamathurire. Rĩu rĩrĩa twerirwo tume thirikari-inĩ rĩ ngĩta mbunge gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ ngĩmera ikarai haha mauga Kibaki arĩ kaũndũ anjĩrire ndũkanaume thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrathana iwe ngĩgoka rĩ nĩwe weka atĩa ngĩmauti kuma thirikari-inĩ ambunge Nyĩrĩ nĩmaumire thirikari-inĩ nĩ tũraka barabara rĩu tarĩu mũthĩ ndahingũra thibitarĩ ĩyo ndahingũra thoko ndahingũra barabara ndahingũra KMTC nyũmba cia arutwo ndahingũra stadium nĩingĩhingũra indo icio reke twĩtĩkagĩre atĩ thirikari yaruta wĩra tuka-appreciate wĩra ũcio mũrute gwitũ Kibaki agĩũka gũtiarĩ barabara ya rami ona ĩmwe ona gũkũ nĩ gwakĩrĩ rĩu kwĩna barabara cia rami barabara icio nĩ thirikari yakaga. Nĩ gũtumũkĩte ngucanio ya mũhaka gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Laikipia na kaunti ya Meru mwena wa Timau kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe rĩu ĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wao ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti icio cierĩ. Na bamĩrĩ ĩyo ya Grace Gathoni wa Mbogo yugĩte thirikari ya kaunti ya Meru ĩkoretwo ĩkĩgeria kũmatunya mũgũnda ũcio wao wa ĩka 70 ũrĩa maikarĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 55. Gĩthuo Irimũ nĩamũrĩkĩte makaya ma bamĩrĩ ĩyo.
Mũgũnda-inĩ kwa bamĩrĩ ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta ya Gĩtumbĩ maratuonia itoka iria ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ya Meru mũgũnda-inĩ wao ũrĩa maugĩte kuma mwaka-inĩ wa 2022 makoretwo makiona andũ mataramenyeka magatema mĩtĩ na gwĩthiĩra nayo na ica-inĩ ikuhĩ thirikari ya Meru ĩrambia gũita gĩko mũgũnda-inĩ ũyũ. Rĩu gũkũ kwaingĩrirwo na njĩra ya mbere kwamba gũcũkio mĩtĩ ĩgĩtemwo marũgiri makĩrutwo gate citũ ikĩiywo gate igĩrĩ magĩthiĩ nacio na gũkĩambĩrĩria gũtuĩka makĩambĩrĩria kugaga rĩu nginya arĩa maikarĩte na gũkũ atĩ rĩu gũkũ nĩ kwao. Kuma rĩrĩa ndahikire 1879 tutũrĩte mũgũnda ũyũ na haha tũikarĩte nĩ harĩa tuonirio na tũratũra twĩna thayũ mũndũ arutaga wĩra wake nginya mwaka wa 2020 rĩrĩa twakorirwo gũkũ ũguo tũkĩona andũ moka maita magĩita garbage nyingĩ gũkũ mũgũnda ũyũ. Ũũ nĩ thutha wao gũkorwo macirĩte na igoti rĩgatua atĩ mũgũnda nĩ wao. Cira ũcio watuirwo mweri 5 mweri wa Oktoba mwaka wa 2022 na tukirwo ni twahota cira. Ni marokire na maraita takataka eno maitite haha. Riu nie ndingĩruta rĩtana kũrĩ thirikari. Oe ndaithĩrĩrie. Rĩu mayoka gũkĩoya mũgũnda rĩ na nĩ mũgũnda njikarĩte mĩaka yothe rĩ ona kũu nĩ ta gũkĩnjũraga. Guoya wao rĩu ũrĩa atĩ marorete kũingatwo kuma mũgũnda-inĩ ũyũ magĩkũa atĩ nĩ andũ anene thirikari-inĩ marawenda. Hawa watu wanataka kugrab hii shamba na wanatumia mambo ya public interest, sababu timao before hapa hivi kukue Meru County ilikuwa bado na kuna mahali ilikuwa imealloketiwa hiyo pati ya kufanywa hizo mambo wanataka za kama dump site. Hiyo shamba imekuliwa na watu. Turahoya Madam CS aigwe kĩrĩro gitu uyu nĩ maitũ witũ atũrĩte haha miaka 56 turahoya mũtũiguĩre na mũtũteithie. Bamĩrĩ ĩno no yũrĩtie thirikari kũmagitĩra nĩ amu mũgũnda wao ũraikara ũgĩtonyagwo nĩ mbatoni cia nyanake. Inoro FM kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua. Shua. Round 3. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Aya muthikiriria tukwamukire twina Naswa Mathai Martha nĩrĩo rĩtwa rĩake. Rĩu Martha witũ wa Mathai-rĩ nĩ turore ũhoro wĩgiĩ bed sores. Yes. Arũaru aingĩ mokaga ũgakora hihi tarĩngĩ mũndũ arakwĩra atĩrĩ mũrwaru witũ arahonete no mũirĩtu ũrĩa tũramũtigĩra kana mwanake ũrĩa tũramũtigĩra ndaramũgarũraga ona kana indo iria tũramwĩkĩrire Macintosh nĩ njigua makĩta Macintosh. Yani indo icio ti thaka kana ti quality. Rĩu mũrwaru witũ ihũrĩte ironda kũ? Nĩguo ũgĩkona handũ hothe hena bed sores wambuke ngĩkwĩra hau hena negligence kana hena lack of information. Two things, either mũrwaru ũcio nĩ atiganĩirwo ona moka thibitarĩ, that's one of the tũroraga, either nĩ atiganĩirwo na ndarĩ andũ makũmũrora kana andũ arĩa maramũrora rĩ matina knowledge ĩrĩa yagĩrĩire. Na no nyende andũ makĩmenya mũndũ wothe watuĩka bedridden wa mbere irondo icio ciũkaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo skin integrity. Skin integrity nĩ skin yaku ũrĩa Ngai amĩũmbire. So oguo ũtaramove mũno ĩthiĩte thĩ na ũgakorwo wĩ prone atĩ wakoma mũno rĩ
rĩ nĩ ũrakora nĩ ũraruta kĩroruha especially harĩa hothe hena ihĩndĩ riumanĩte ta hagĩkokora-inĩ haha thutha nĩ ũndũ wa pelvic bone haha ũguo gũkũ tũthũngũ-inĩ handũ hena bone nĩ ũndũ wa gũkorwo waikara wa mbere waikara handũ wamba wakoma ihinda inene na ũndũ ũmwe na number 2 wakorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũrwaru ihinda inene mũno ũrĩa ndũ na nutrients cia kũigana rĩ ndũrakota gũkinyia nutrients iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa skin integrity ya kwĩgathiĩ thĩ so rĩu wa mbere mũndũ wothe wĩ bedridden kana mũndũ wothe tahota kuma after 2 hours itagwo strictly 2 hours turning akagarũrwo agũkomete na mwena ũyũ akagarũrwo na to kũgarũrwo tu akĩgarũrwo mwena ũyũ agũkomete naguo rĩ ũkamacanjwo na maguta wa macanjwo na maguta rĩ nĩ gũteithĩrĩria thakame flow ikinya hau na nĩ gũteithĩrĩria ndũgaform blister tũraiga kana kĩroruha kĩu kĩraima tondũ kĩroruha kĩu nĩ gĩthiaga gĩkabust gĩgatuĩka bedso na nĩ tondũ mũndũ ũcio tondũ nĩ mũrwaru skin integrity yake ĩ thĩ kĩronda kĩu kĩa bust ũguo kũhonia kĩronda kĩu ĩkoragwo ĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Yes, nĩ njiguaga Macintosh nĩ kĩ wa mathai witũ? Macintosh rĩ nĩ kanyamũ karĩa gekagĩrwo kahana tarĩ karatathi ga gũteithĩrĩria mathugumo matigakinyĩre mattress na to nĩ kĩndũ kĩna nylon thĩinĩ wake rĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩrwo tu wiki ũngĩigĩrĩra mũrwaru Macintosh rĩ wagĩrĩirwo nĩ ũigĩrĩre na ũigĩrĩre gacuka kaiganane tu na Macintosh ĩyo waracuka wa mbere the proper way ya patient bedridden wa mbere nyagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo lipo mattress no ĩgotho no nĩ ĩteithagĩrĩria nĩ rĩera nĩ kanyamũ kaigagĩrĩrwo kena rĩera thĩinĩ ũhana ta bounce bag igũrũ wa rĩera rĩu ĩrateithĩrĩria gũkũmassage kana kũgarũra ũkomete rĩ ndũraikara wĩ handũ hamwe na ti kuga atĩ ndũngĩgĩa bed sores wĩna lipo mattress onayo nĩ ũkũgĩa so wekĩra rĩ ndũgĩkĩra cuka igũrũ wa lipo mattress ĩyo and then wĩigĩrĩre ka Macintosh gatagatĩ thĩinĩ wa wĩra wa Macintosh ĩno rĩ nĩ kũ make sure atĩ mathugumo mama matireka atĩa matiraingĩra thĩinĩ na nĩ ũkũhota gũcenjia mũrwaru tondũ kũruta all this top ĩno ya igũrũ tondũ gũkorwo yakinyĩra na gũkũ thĩ tondũ nyingĩ mũrwaru mathugumo maya makinya mattress ĩno nyagĩ gũkorwo ĩ hinya mũndũ gũkomagĩra handũ hahehu na kũranunga nyũmba nĩtiguaga mũkiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ hinya kũhonia ironda ici cia bed sores mũrwaru ũyũ ũrwarĩte kahinda karaya gĩaga hĩndĩ no akomete kana harĩa akomete gũkĩra kũhonia mũrimũ ũrarwarĩte nĩ cia hinya tondũ menye tugire mwĩrĩ wa mũndũ nĩ bacteria so bacteria icio no wacie handũ ha kũingĩra thĩinĩ number 2 mwĩrĩ wa immunity ya mũndũ ĩ thĩ so ona ability ya mwĩrĩ kũhonia kana gũfight ici bacteria ciaraingĩra kana infection ĩraingĩra ĩkoragwo hena thĩna mũno so mũndũ wothe ũrona hena bed sores nĩ kĩndũ kĩngĩtuĩka kĩngĩgitĩrĩka. Yes, ngatho cia mwanya haya nĩ atĩ ũkwenda hihi na njĩra nguhĩ tarĩngĩ twĩre arwaru itũ kana kaũndũ ũngĩenda gũtũtigĩra mũndũ wĩ mũciĩ menye nurses me thibitarĩ mamenye tondũ no tuonaga nginya andũ me thibitarĩ makĩrwarĩra bed sores thibitarĩ-inĩ arwaru a ICU HDU patient nĩ agarũrwo patient nĩ ahakwo maguta ona kũndũ kũhota ku afford macio ma castor oil kwĩ maguta mangĩ hakĩka as long as nĩ maguta nĩ maritũ maka act like a barrier marateithĩrĩria nĩ maguta maya manyitu maya makorwo me solid macio ma solid makahakwo maingĩ na tirita rĩmwe no hĩndĩ ciothe after every mathaa merĩ akagarũrwo na kamasanjwo ona ũrĩa ndĩraigua kiuga rĩ kana ũkĩgeria wauga ũraumĩra rĩ mũndũ ũrarora mũrwaru ndakaheo wĩra ũngĩ ũkorwo no wa mũrwaru tu good na marĩgwo wega nake rĩ akĩmũrora akamũrora na akũnda kũhota rĩ atige nĩguo akũndũ kũhota kũrora mũrwaru tiga no korwo nĩwe waheo that responsibility na nĩwe waheo at responsibility ya kũrora mũndũ ũyũ na nĩwe wamenyaga ndakwaria ndakota gwĩtana we nĩwe kanua gake we nĩwe mũrore wega na mũrore na wendo. Thank you. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. God bless you. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhethiria mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria
tondu iheaga ng'ombe protein ya gikiro kia iguru. Nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe guthia na gutumira irio iria iraria wega na kuhuthira indo cia kiguni iria ikoragwo irio-ini. Ririkana, indo iria cigeretio na igetikirika gukuhe uhotani thiini wa urimi wa ng'ombe cia iria ni Maclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie umuthi na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe morimi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Muremi, Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini oi hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Gorono ya Wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria. Ruhonge rwa githirikari rwa uthuthuria wa mimera na mahiu niruo Karo ni ruthundurite mbegu njeru cia muhia na iria ikunyihia hathara iria arimi matungagio ni nyoni. Albanas Mutuko ni afitha muthuthuria thiini wa ruhonge ruru. One of the issues which made us to do research for these bird escaping varieties is that our farmers have been growing sorghum and getting losses up to around 80%. So we had to come up with a solution for that. Mithemba itatu ya mbegu cia mumera uyu nicio ithunduritwo kuria iri na uhoti wa gutigirira nyoni hamwe na tutambi tungi itinatharikira magetha macio, undu uria magwetete ni ukuongerera magetha ma muhia guku bururi-ini. So for the white varieties we have Jasiri, which has a bird escaping trade of around 2.5%. Then we have Smart Sorghum, which has a bird damage of around 0.6%, and we have Dome, which has a bird percentage of around 7%. And the mechanism we have used now to come up with this solution is that when the sorghum is bitter or when the tannins are high, the birds don't feed on the sorghum. So our sorghums have high tannins when they are at milk stage, and that is the critical stage when the birds damage the sorghum. Gorono ya Wonjoria. Nayo Fegi ya Cooperative ni andikithitie faita ya ciringi bilioni 30 ihinda-ini ria mieri kenda ya mbere ya mwaka uyu wa 2025. Faita ino yongererekete na gicunji gia 12 harĩ igana kuma harĩ ciringi bilioni 26.7 ihinda-ini orota riu mwaka muhituku. Thiini wa ihinda riu onaguo utonga wa Fegi ino no ukurite na gicunji kia 8.6 harĩ igana na kuria urugamire ciringi bilioni 815.3 guku mbeca iria amemba maraiga thiini wa Fegi ino ikiongerereka na gicunji gia 6.7 harĩ igana nginyagia ciringi bilioni 548 na kio gikiro kia ngombo nikiongererekete na gicunji gia 6.6 harĩ igana ire ni ciringi bilioni 406.5 kuringana na ndumiriri iri erekereirio ni murugamiriri munene wa Fegi ino Gideon Muriuki. Yugite gukura kwayo kumanite na mitaratara iria matacukitie makirumirira uria witagwo soaring eagle. No macokete makahitukia marihi ma ihinda ma ciringi 1 ma dividends harĩ o share. Gorono ya Wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuharĩirie metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Gorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Inoro
Muikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nao. Shoa Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagireria tafarira ya showa showa. Yumagarede juguna na karibu maigira. Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Shoa kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shoa uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Riu karibu sana giki ni githaa kia mwisho gia tabarira ya shoa ni turaigua wega ma ni itore kuria gucagura ona guthikiriria guku kwa Inoro ikana tiguo muthuri uguo niguo kuri no ndukuigua ndeto icio ciothe ni ati ni turakurehera kihitahitano kinene ma kiega na kina riri na mwago muingi ma kiretwo kunywa airtime na Pepsi ati hindi ciothe riria watuika ati ni ugukenera soda cia kuma kambuni ria itagwo SBC Kenya Products. Ni soda ta Pepsi, ni soda ta Mirinda, ni soda ta 7up, ni soda ta Mountain Dew, ona ningĩ energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting. Ciothe iria ũrakenerera kĩmera gĩkĩ gĩa thigũkũ cirĩ na ngunĩko ĩna rangi wa thahabu, nĩ kuga golden crown. Ana ciothe nĩ cirĩkĩtie gwĩkĩrwo kĩheo kĩa mbeca baribari kĩa airtime ona kana gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo data. Nĩkĩo tũragĩkũririkania atĩ hĩndĩ yothe wakenera soda icio ukarora nguniko na hau thiini ni tondu hena kodi ina ndemo 6. Kodi iyo niyo overtire. Ukwamba kuhinya thimu-ini yaku star 459 star 3 hash. Ukwamba kuhinya thimu-ini yaku star 459 star 3 hash. Wona warikia gwika uguo ni gucokerio na dashboard ingi hari overtire kwandika kodi. Kodi ino ina ndemo 6. Wamiandika ni ukukorwo kicokerio ndumiriri ya gukwira ati ni wahotana hihi airtime, hihi data ona kana mbeca baribari. Gutire soda ona imwe ya kuma kuria kwa SBC itari na kiheo giaku. Ngurani ni ati uyu ni wa kiheo gia kindu gigwitwo data, uyu ni wa kiheo kia mbeca, uyu ni wa kiheo gia kindu gigwitwo airtime. Munyaka waku niguo uragutwaririria kiheo kiria gukorwo kiamukira kuma kuria gwa kunywa airtime na Pepsi.
Atoguo wika tukuhutiria tukwira ati kihitahitano giki gia kunywa airtime na Pepsi kirugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number 258 na niwe gomenye ati gutire ciringi ona imwe urarengwo gukorwo kinyita itemi thiini wa kihitahitano kinene ma gia kunywa airtime na Pepsi. Nona ningi niwe gatugikwira ati terms and conditions apply. That's very true. Nona ningi wathigiriria gukunda kanyamu kunywa airtime na Pepsi. Na Pepsi. Yes, nayo ningi twambe tugutware imwe kwa imwe nginya kuria gwa kindu gigwitwo Eurochem International Limited. Ni tondu kambuni ya Eurochem International Limited iri na ndumiriri njega ma kuriwe murimi uyo ukoretwo ukiingira thini wa biashara cia kindu gigwitwo urimi. Ni wega ukimenya ati ni uraririo ni kambuni ya Eurochem International Limited igikuririkanagia ati ni ubataire kwirutaniria ma nigetha urimi waku utuike ati ni kilimo biashara, ni ati ni urimi uria urauruta ta biashara. Hindi no kambuni ya Eurochem igikwira ati ni rina Biohumax. Biohumax ni organic granular fertilizer, ino ni ya kunina cumbi kana ururu thiini wa tiri, itagwo soil pH corrector. Biohumax inoragia tiri thiini wa migunda ya arimi othe guku Kenya. Biohumax itukanagio na thumu wa ng'ombe, thumu wa nguku, ona ningi bataraitha ciothe cia tiri-ini. Hindi no mimera ni kuhota kuria bataraitha undu umwe na mborera na njira iria yagiriire. Tukania kilo 1 kana 2 cia Biohumax na muhuko wa kilo 50 wa bataraitha. Ningi to uguo kambuni ya Eurochem no ikoragwo na calcium magnitrate. Calcium magnitrate ino ni folia ina calcium na magnesium. Calcium magnitrate igitagira nyanya itikae kugia kindu gigwitwo blossom end rot, na hono heaga mimera hinya wa kuongerera shelf life. Makiria calcium magnitrate no igitagira calcium and magnesium deficiencies thiini wa kindu gigwitwo mimera. Murimi Mr Bean Plus. Mr Bean Plus ino ni dawa ya kurimira mboco, miciri, ndengũ na soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco, ndengũ, miciri ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo soya beans hĩndĩ ĩrĩa irĩ na ta mathangũ matatũ. Oho Eurochem no marĩ dawa njerũ ya kũraga igunyũ ĩtagwo scavenger. Mũrĩmi kũngĩtuĩka atĩ mũgũnda waku nĩ kũrĩ na igunyũ ta iria ciĩtagwo tuta absoluta, ta diamond back moth, ta leaf miners, kana hihi nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo fall army worms, thuraku, ndinoho na red spider mites, hũthĩra scavenger. Mũrĩmi tũmĩra scavenger mĩmera-inĩ yothe kũraga tũgunyũ tuothe twanangi. Scavenger kũrĩ arĩmi mamĩtaga hiti. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ĩno ĩtheragia tũgunyũ ũndũ ũmwe na matumbĩ matuo. Mũrĩmi Tinga Top na Tinga 380SC kana ordinary. Tinga Top na Tinga 380SC kana ordinary icio ciarĩ nĩ dawa cia kũrĩmĩra mbembe. Irĩmagĩra mbembe hĩndĩ ikĩhũrana na ria rĩothe rĩrĩa rĩ mathangũ marie, ona rĩrĩa rĩngĩ rĩhananaga na kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe. Ria rĩu nĩ ta rĩrĩkũ? Nĩ ta nyeki, nĩ ta kagũrũ kamwe, nĩ ta mũhĩa wa ngoma, nĩ ta maramata, nĩ ta ria rĩothe ona rĩrĩa rĩrĩ mathangũ marie. Mũrĩmi Tinga Top na Tinga 380SC irĩmagĩra mũgũnda waku wa mbembe na njĩra njega ma. Oho nĩ kũrĩ ngĩrĩmagĩra itũngũrũ dawa ĩtagwo Onio Clean. Ĩno nĩ ya kũrĩmĩra itũngũrũ. No kũrĩ ĩngĩ ĩrĩmagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ngano ĩtagwo Sure Bet Super. Mũrĩmi Sure Bet Super ĩrĩmagĩra ngano wega. Nĩ wega waranĩrie na ataaramu kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited nigetha magũthomithie wegega. Aranĩria na ataaramu kuma kwa Eurochem International Limited magũthomithie wegega. Nĩ megũgũthimĩra tĩri, nĩ megũgũcerera, nĩ megũkũrehera dawa gatagatĩ ka motungata mangĩ maingĩ. Macio mothe gũtarĩ marĩhi. 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856. Waranĩrie na ataaramu acio kwaranĩria nao moimĩte kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Sawa. Rĩu thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 31 tũrĩ na ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga kuma gwa St Peter and Ann Medical Center. Nĩ egũtũteithia gũcokia ciũria ciaku nyingĩ. Tũkoragia ndeto cia pneumonia. Rĩu ũguo nĩ tũkwambĩrĩria
kwaria uhoro wa ciuria iria we mwene ugukorwo gitwandikira tuguciona ha 22989 atiriri ndagitari. Yes. Hena mundu ukunjuritie atiriri o hindi atukwaragia ndeto cia pneumonia akiuria kiundu igana wega ni ngugikuria ona gutuika kiraiguika tari kia wana angutire kiuria kia wana. Okay. Yes. Mundu ucio ngunjirite atiriri ati kimutugori kana ni kanyitagwo hindi akonga. Yes. Niguo keruke. Very true. Akoiga atiriri mundu mugima agaga gwika uguo niki? Kana gaciarwo ri mwiri wako nduri uranjia ku develop nerves ciako no irakura. As a matter of fact, kana katakinyitie mwaka ri gatiwe kuhuhia na kanua. Kana gatakinyitie mwaka kiria ko exclusively kahuhagia na manioro na nikio na kahingana ri karaikara taka mundu karaguthuka ta mundu uititwo na nikio igwa nyamu twitaga SID SID syndrome ri ni sudden infant death ni haria ciana for some reason ciakoma ciahinga manioro wa mukomia uru makoma na nyina kana ithe karemwo ni kuhuhia na kanua kana kauga kaya gukua. So kiria gicikane ati nerves ciake uria irakura ri kana kau ri nigegwika atia no ri ithui ni hinya muno tondu nerves citu mwiri witu ni ikurite riu ni turamenya wari ari nikiona ringi muthuri ringi akunda karuhia ri aikaraga ukaigueruka. However agikunda akude ri njohie kana drugs iria mundu anyuire ri inhibit that part of the nerves ri no aya turauga magia kindu ta aspiration pneumonia. A good example ni andu ya manyua njohi magakoma mikira ya barabara kana ringi mundu nyuire arogotwo na kuu kana katoro akomana ginyaja kweruka ginyaja gutahika mukona mundu aja gutahika no agie pneumonia. So indo icio riu ni tukuga iyo ni aspiration pneumonia. So aspiration pneumonia unless wewe mugima wina thina wa neurological disorders, drug issues, wajagia kugia uguo aspiration pneumonia ni hinya no ni kigiagwo no kaingi ciana ni tondu itire nerves ciao iragimara. Yes. Okay. Geithika ndagitari ni ndina miaka 61 na nenyua dawa cia pressure undu umwe na ARVs. No toro wakwa ukaga utuku kuma ta thaa 9 ngokira muthenya uyu ungi thaa 4. Ndisawa ndagitari kana nyuage Piriton niguo ngahota gukoma tene ta uria njagirire. Kindu kiria kiroraga andu aitu thiku ici ri slowly killing our people ciana andu amarika maitu na nginya andu akuru ri ni kwaga toro. Kwaga toro ri kwaga toro nikuo twitaga insomnia. Thina undu ari kuo tene in the 80s in the 90s. Thina urarehirwo ni thimu, thina urarehirwo ni social media. Ukonaga mwana arona TV nginya thaa 5. Teenager athi uriri na thimu agakomaga thaa 8. Mutumia na muthuri mathie toro no thimu-ini. By that makanjia gukorwo mena thina wa toro. Tumbitwo na mwiri witu ndumbitwo ati na tukiumbwo Ngai akiumba mundu ati nigo akona thimu na ki abana tumbitwo kindu maciaro ni mauge maitu tumbitwo na kindu gitagwo circadian rhythm. Circadian rhythm ri ni ati mwiri waku ni uprogrametwo ati ugaikara wi awake muthenya ugakoma utuku through nyamu twitaga pineal gland. Na pineal gland ri ni part ikoragwo hakiri-ini na wira wayo ni timer. So wona gwakinya kindu around nduma yanjia kuingira ri time eno ega force mwiri wanjia go secrete hormones iria twitaga melatonin. By 8 PM utuko thaa 2 cia utuko ri melatonin ni ikoragwo iguru muno akiona ciakinya thaa 2 mundu akanjia gucunga na irehagwo ni nduma to ni kwagia nduma no wagiko wi TV ni wi thimu-ini wi kindu tugwita ringi thitima itirahora ri ringi toro ni uguikara to mundu mwiri nduramenya ni utheri wa thitima mwiri uratua no muthenya wona wathie ciaingihana ipikaga kindu thaa 8 nikio igwa mundu akomaga ukaigwa kuraiwa thaa 8 ri rucini by 5 utheri woka ri melatonin ni kanjia gwika atia riu mundu akanjia gukira. Now the problem is waga toro ni ukurwara murimu wa dementia, ni ukurwara sukari, ni ukurwara pressure, ni ukurwara murimu wa ngoro, ni ukugia stroke na mathina mangi maingi ona depression na mirimu ya toro. Kila mundu agirwo ni gwika ri agirwo ni athie thibitari twambe turore niki kiratuma age toro ena pressure
nĩ control to nĩ arakinyua ndawa ena mĩrimũ ya meciria na nĩguo yongererekete nyamũ ta generalized anxiety disorder, depression, maũndũ maya tũrona makanjia gũtũmakia even mental stress. Ena mĩrimũ ĩngĩ ta ya higo to mũndũ anjia kũrwara mĩrimũ ya higo nĩ agaga toro tondũ gĩko kĩu nĩ kĩragia mwĩrĩ. Wana twamwona twamũceka-rĩ now it will be upon na nyingĩ tũgeka kĩndũ gĩtagwo lifestyle adjustment agĩe na good sleeping hygiene. Anjia gũgĩa twamũthondekana nĩ aremwo-rĩ nĩ kũrĩ ndawa no tũtingĩmwĩra iria kũnyua tondũ ndawa ici ahota kũnyua interact na iria iranyua kana anyue imũgonie mũno aremwo nĩ kũhuhia toro. Nĩ ciũragaga. Nĩ ũrĩa agonire. Very true. Ciũragaga andũ mũno na ciũragĩte ciana nyingĩ mũno. Nĩ ũhoro mũnene ũcio. Ndagĩtarĩ ndakũgeithia. Niĩ ngoragwo na homa njũru mũno na ngoretwo nayo gwa kahinda ka mweri ũmwe. Nĩ nduragwo nĩ gĩthũri na ngaremwo nĩ kũhihia na ngaigua ngĩitwo na ngaigua ngĩganda ngingo. Ndathiĩ thibitarĩ nderirwo atĩ ndĩna ngaĩ nyambe hũrwo mbica. Bataire kũrũmĩrĩra ũguo. Mũndũ ũcio rĩ ona mũno ndingĩmakio nĩ homa ĩrĩa aragĩa mũno ingĩamba kũmakio aramĩgĩa nĩkĩ. This is meaning mũndũ ũyũ ena immunosuppression hena kĩndũ kĩra suppress immunity yake kĩrahinyĩrĩria immunity jeci ciake ikaremwo nĩ kũrũa na quote and quote homa. Number 2 nĩ homa nayo tondũ most likely rĩ atoko nĩ allergy nacio ta rĩngĩ nĩ mũrimũ wa ngũkũ nĩ arĩ pets ta nyau nĩ rĩngĩ nĩ mũndũ ratinda rũkũngũ-inĩ na heho na maũndũ ta macio ona no karatinda na andũ maratinda mehakĩte perfumes. So ti homa ĩyo nĩ allergy na homa pasiri nĩ virus ikosaga na virus iria ikosaga homa rĩ nĩ makĩria ya 200 na ĩrĩa most common ĩtagwo rhinovirus. Now homa ĩno yoka rĩ nĩ self limiting as long as immunity yaku nĩ njega rĩ an average homa ĩninaga wiki. Ĩngĩanjia gũkĩra hau rĩ rĩu ĩgũtuĩka secondary infection nĩ kũingĩra. So agĩrĩirwo nĩ onwo thibitarĩ ũyũ mũndũ kwenda gũcekwo thakame nĩ mũndũ kwenda kuoyo history njega na especially angĩnidi rĩ angĩanjia kũrokana nĩ gĩtuĩkĩte pneumonia na etigĩre ndakae kwanjia kuoya antibiotics ya ũguo tondũ no werire andũ aitũ mũndũ akorora no antibiotics tũtitimukaga ihenya. It is very wrong to na nĩ suppressaga immunity gatũma homa ĩno ndĩgathiĩ. So nione ndagĩtarĩ mbica icio arerwo ahũrwo no ahũrwo gũkĩrorwo nĩkĩ but my concern is akorwo nĩ homa rĩ turire rĩ mũndũ ũyũ ena immunity njega nĩ ararĩa wega hena stress nĩ arakoma wega something else needs to be checked. Okay, hau no acokia wega na ũhoro wĩgiĩ immunosuppression rĩ nĩ kuoneka hĩndĩ ya hemogram kana nĩ kuoneka. So immunosuppression kana rĩrĩa immunity ĩngĩhĩtie thiĩ thĩ rĩ nĩ yonekanaga through rĩngĩ full hemogram. Good example twaceka full hemogram ĩrĩ cells ithatũ iria tuonaga kana nĩyo twĩtaga complete blood count nĩ ĩrĩ nyamũ ĩtagwo the white blood cells. Icio nĩ jeci mwĩrĩ-inĩ ikoragwo on average 3 to 4 nginya 10. Angĩkorwo ĩ below 4 rĩ nĩ kuonania ciĩ thĩ na virus nĩ yendete gwĩka ũguo. Angĩkorwo nĩ yakinya 30 rĩ tũkanjia kwĩyũria ena mĩrimũ ya thakame ta leukemia tondũ mĩrimũ ta thakame ya leukemia nĩ ĩrũaga immunity. Then tũkarora iria twĩtaga the bands lymphocyte neutrophils band icio ciothe tũka tũrorete angĩkorwo nĩ ciĩna thĩna tũgerora nĩkĩ gĩkĩ kĩreka atĩa. Then mũndũ ũyũ rĩ no tũthiĩ tũrore kana akĩrĩ na cukari tondũ cukari nĩ ũkoraga immunosuppression. No tũthiĩ tũrore kana nĩ anyuaga njohi nĩ ĩrũaga immunity ya mũndũ. No tũthiĩ tũrore akĩrĩ na mĩrimũ ta HIV those viral infection. So wahota gũkorwo yanjirie homa ĩno mũndũ wekwo thakame yoka yonania immunity thĩ yarehe rĩngĩ cancer yarehe rĩngĩ HIV yanjia kũrehe rĩngĩ maũndũ mangĩ maingĩ mararũmanĩrĩra and that is where mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo tiga ona homa tiga kũmenyũĩra ndawa ũtaceketwo nĩkĩ kũrathiĩ. Okay, ndagĩtarĩ tũteithia atĩrĩrĩ sauna no ĩrehe mũrimũ wa pneumonia nĩ tondũ wa kũhuhia rĩera rĩu iraru rĩgĩthiaga mahũri. Kũhuhia ti thĩna tondũ kĩndũ gĩothe wahuhia rĩ although tugire kĩna potential rĩ to nginya kĩrehe pneumonia tondũ maniũrũ maitũ nĩ marĩ rĩera njuĩrĩ na njuĩrĩ icio nĩcio ciungaga ũngĩka mũndũ wa maniũrũ nĩ wonaga njuĩrĩ ya maniũrũ nĩyo wĩra wayo nĩ gũcunga kĩu nĩ gĩcungi
niguo particles iria ciĩrĩera-inĩ nginya bacteria icio rĩ cicungwo na mwĩrĩ ũkaikuipo ĩngĩona particles ici njĩke atĩa hakiri rĩ ĩgakũhe sneeze wathimũra mũndũ athimaraga gũte kĩu kĩragia njuĩrĩ ĩyo tondũ nerves nĩ irehetwo hau na ona mĩnungo na kĩ na olfactory nerve nĩwe ĩrutaga wĩra ũcio now wona ciaharũrũka ĩno kĩmũkarakara gĩkĩ kĩone kĩharũrũkagia the bronchio and the trachea rĩ na bronchio icio ciothe iratwara rĩera rĩ thĩinĩ ipuĩkĩtwo na nyamũ na tũguoya okay na wĩra ciliaries icio ciĩ hau ihiana magũrũ ma nyamũ iria centipede na icio wĩra wacio nĩ gũikia gĩko kĩu kiume na nja one way gũtirĩ kĩndũ gĩtĩkagĩria kĩndũ gĩike atĩa gĩikũrũke na nĩ very sensitive ũkorore so rĩera rĩu nĩ rĩrakorwo rĩcungĩtwo unless rĩgĩgũitio merie mata kana rĩgĩkorwo nĩ gũkĩrĩnyua rĩ not necessarily however sauna nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩkĩtie maciaro wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra sauna mũndũ wothe ũtarĩkĩtie maciaro ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra sauna ũrugarĩ ũcio is so much nĩ ũragaga mbegũ nĩ ũmitĩtaga mbegũ nĩ ũgũthĩa mahiga spams ũgĩthĩa mahiga ritera rĩ na nĩguo thiaga sauna nĩ njũru mũno especially okorwo nĩ ũtuĩte maciara nĩ ũtuĩte maciara bado nĩ wĩkĩte vasectomy bado no ndĩraigua ngĩenda akũgĩra tari ũgatuĩka nĩ ũgũkahĩtia kidogo nĩ ũkũhĩtia nĩ thũkagia actually na no yage gũthũkia hinya wa kuonana kĩmwĩrĩ no nĩ ũragaga spams to Ngai arĩ mũũgĩ agĩtũmba nĩ gĩtũmi kĩrĩa sclerosa kamũhuko kau ga kũhũri mbegũ rĩ ĩyo nĩ thermostat kũngĩhiũha biũ rĩ ona mũndũ wothe wĩ sauna angĩka experiment rĩ kagũaga to the lowest degree kũregera kũraihĩrĩria mwĩrĩ piũ to nĩ kaiguire nĩ gũthũkire ũngĩthiĩ heho-inĩ tarĩ muru hĩndĩ ya mweri wa Julai rĩ gacokaga nda tondũ nĩ ũngĩuga kũndũ ta magumu kaba kwaria ma itũra rĩnjĩgi wĩikaraga kũmũthuri naguo wega wa heho ĩyo rĩ nĩ preservaga spams ndĩũragaga ciendete gwĩka atĩa oneho na temperature kamũhuko kau rĩ ĩkoragwo ĩ less 1 degree ya mwĩrĩ waku so it is very important so mũndũ ũtatuĩte ndakanae kũingĩra nyamũ icio nĩ ithũkagia the other thing also gũtirĩ mũtumia wĩna nda wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kũu nĩ njũru mũno nĩ affectaga na nĩ irehaga ma complication ma pregnancy gũtirĩ mwana na ũngĩrora nyamũ icio ciandĩkĩtwo not under 18 to under 18 nĩ mwana ndũkanatware mwana sauna kana steam bath kana kĩicio nĩ ithũkagia ciana na ikosaga mutation nĩ irehaga complications. Thank you ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ twĩre atĩrĩrĩ gĩthimi gĩa PSA gĩkagwo nĩkĩ na kana muthikĩrĩria aroria kana nĩ kĩrĩ goro mũno. Very good. Gĩthimi kĩa PSA gĩkagwo arũme atumia tũtiĩkaga tondũ atumia matirĩ mũthiori. PSA meanaga prostate specific antigen na prostate specific antigen though controversial nĩyo test ĩrĩa rĩu ya thakame ĩrĩa at least tũkoretwo nayo ĩrĩa reliable kũceka na tũcekaga nĩkĩ tũcekaga kũrora mũthiori wĩikarĩte atĩa mũthiori ũcekagwo indo ithatũ mũthiori nĩ ũhũragwo mbica either MRI kana ultrasound mũthiori nĩ ũcekagwo na kĩara digital rectal exam kũinamania kana mũthiori nĩ ũcekagwo na thakame nĩyo rĩu tũreta PSA na PSA ĩminaga prostate specific antigen nĩ protein ĩrĩa secretagwo nĩ mũthiori thakame-inĩ na nĩwe tũteithagia so ĩngĩkorwo tondũ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 4 range ciayo nĩ 0 to 4 ĩngĩanjia gũthiĩ above 4 rĩ nĩ tũmakaga tũkarigwo nĩ kĩĩ kĩratũma no ĩthiĩ above 4 nĩ ũndũ wa infection no ĩthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrekĩrĩtwo kathĩta kana ũrekĩtwo in form of instrumentation ta kamũbira no ĩthiĩ igũrũ nĩ tondũ mũthiori nĩ ũnenehire mũndũ ũragũthĩtwo kana rĩngĩ thiĩ igũrũ tondũ mũndũ ena cancer ya mũthiori so yathi igũrũ rĩ kĩrĩa twĩkaga twambaga tũgakĩoya nyamũ ĩtagwo kĩndũ tũgwĩta MRI ya mũthiori MRI rĩ nĩ tũmĩteithagia tondũ nĩ twĩraga nature rĩrĩ ũrona kũhiana atĩa akorwo nĩ kũneneha rĩ then nĩ tũkĩonaga tũkerwo correlate clinically no nĩ harĩ nyamũ ingĩ twĩtaga pyrids rĩ nĩ gũtũhe probability ya cancer
Ingianjia gukinya Pirates 4 5 irakwira mundu ucio ri na high risk ya kugia cancer ya kana gukorwo ni cancer ringi ni kurora the surrounding organs ya mara ino gakwira ino ni cancer na turona ni spreadete guthie ki then urologist ndagitari uria thomeire horo wa muthiori na undu wa njira ya uciari ri twamutuma kuri we ri athiaga eka kindu gitao prostate ultrasound and biopsy na athiaga technically akaingiria akanyamu njira ya kioro akagadia akoya tunyama na tu ni tugutuhe kana ni muthiori munene kana ni cancer tondu riu cancer nayo turimaga kuringana na nyamu twitaga the Gleason score na Gleason score yajagia from 4 to 10 the higher the number the more aggressive it is. Atari ndagitari thank you hau reke tu numiririe kiuria kingi giatiriri hindi no PSA gwikwo ya thakame ri thakame kurutwo hakuhi na mahiga kana kurutwo kana for purposes of this conversation kana gukirutwo handu irutagwo tena tondu ni twa tari olga procedure kanini gau gakiria ri riu ngone ikurutwo na guoko na no tukiroke kana we tigwe oru ni thakame riu ni kigithie gagitahio hakuhi mahiga-ini thakame ndingitahio atigutahio atahio no kurutwo kanyinyi one hu asa ndikurutwo hau tondu hau yakirirwo ni kurutwo and especially handu hatu kiria guoko kaingi thakame twendaga guruta maundu meri either urutie ha bronchio haha elbow-ini akagokora kana ukiorute guoko haha iguru na thutha wa ruhi urutha wa ruhi andu amatugia ri no mikore kirutwo ha radio haha guoko twahagatha mwena wa ruhi no kono hau heruo muno a normal person irutagwo haha thutha wa guoko na kana haha hendu gwe gwitwo elbow okay thank you ndagitari rugamo ringi nä tondå nä tå rakåririkania å horo wa kä hä tahä tano kä nene ma gä a kunywa ya time na Pepsi kunywa ya time na Pepsi nä atä kambuni ya SBC ä rä a kä må tugu ĩkoragwo ĩkå rehera mä hä rä ga kä hä ri ya kä ndå gä gwä two soda arä u nä gä cokete o rä ngä ä gä kwä raga atä soda cia Pepsi Mirinda 7 Up Mountain Dew na Sting ciothe rĩu nĩ cirĩ na kĩhĩtahĩtano gĩa gũkũngũĩra hĩndĩ ĩno kwĩ mambura. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ gĩa atĩa? Nĩ gĩa atĩ wona wanyua soda o yothe harĩ icio ciothe ndakũgwetera nĩ ũragĩa na mweke wa kwĩhotanĩra hihi airtime, data ona kana mbeca barivari. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩ gũtirĩ soda ona ĩmwe ndagĩka ĩno iria cina ngunĩko ya rangi wa thahabu kana golden crown itarĩ na kĩheo. Soda icio ciothe cina kĩheo na kĩheo gĩkĩ gũkĩredeem nĩ ũndũ mũhũthũ ma o kũhihinya thimũ-inĩ yaku *459*3# *459*3#. Wona wahihinya ũguo thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũgũcokerio na dashboard harĩa ũrabatara kwandĩka kodi ĩrĩa ũgũkorwo ũtũmĩirwo. Wandĩka kodi ĩyo nĩ ũgũcokerio na ndũmĩrĩri o ĩngĩ ya gũkwĩra wahotana mbeca, wahotana airtime kana hihi wahotana kĩndũ gĩgwĩtwo data. Ani wega ngĩkwĩra atĩ gũtirĩ marĩhi ona mamwe mahithanie hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka ũguo. Nĩ kuuga atĩ it is absolutely free. Na toguo wika ani wega ngĩkwĩra atĩ gũtirĩ soda ona ĩmwe ĩtarĩ na kĩheo. Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew ona ningĩ energy drink ya Sting. Ani mũthako ũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258 na ningĩ terms and conditions apply. Kunywa airtime na Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi. Akuwa tukiuma tugutware mwe kwa mwe nginya kuria gwa kindu gigwitwo Eurochem International Limited. Ni tondu kambuni ya Eurochem International Limited no gukuhe uhoro ya kuhe wa gukuririkania ni tondu ni uhoro ukumenya ati urimi waku hindi amatuika urimi we biashara agutire mwaga ukirite to cio na riu we murimi ni wega ngikuhe ndeto cia clean sheet na weedless. Clean sheet na weedless ni non selective herbicides ni cia gucinaria riothe hatari gucagura. Murimi we niwe uguthura gatagati ga clean sheet na weedless ni riku ukuhuthira kunina ria. Clean sheet ithondeketwo na glufosinate ammonium, nayo weedless igathondekwo na glyphosate. Clean sheet na weedless icinaga ria riothe, kana ni nyeki, kana ni mucege, kana ni thangari, kana ni davivi, kana ni mukengeria, kana ni muterere, kana ni ngothe. Ogutire ria ona rimwe ritaranino ni clean sheet undu umwe na weedless.
Murimi Nitro Queen 40 ino ni folia ina high nitrogen gicunje kia 40% Nitro Queen 40 iheaga mimera twirio twega ma igateithiriria mimera ikorwo ina vegetative growth igakorwo ina rangi mwega wa green thiini wa mathangu na toguo wika ni gukiri kindu gigwitwo Borozinc na Flower Girl iria cio ciari ni flowering hormones iteithagiriria mimera kuruta kiro kiingi. Huthira Borozinc na Flower Girl kugitira flowers abortion. Oho no mari Professor K ino koragwo ari finisher folia ino ina potassium ya gicunje kia 44%. Professor K ni ongagirira murio mucamo na urito na maciaro makaingihama thiini wa mimera. Professor K ni akwiruithia matunda wega na hamwe iyo itagwo uniform ripening kuri mimera iria ciaraga matunda. Murimi Roots Doctor na Hot Cake Folia ici ciari ni folia fertilizers. Roots Doctor ni folia ina rooting hormone ta iria cietagwo auxin. Toguo wika ni heaga meri hinya wa guthondeka hair roots cia mimera. Nayo Hot Cake Folia ithondeketwo na madini makeria ma 90 NPK, trace elements, gatagate ka indo ingi nyingi ihuthikaga kwi mimera yothe niguo kuhe meri hinya. Na toguo wika no yongagirira thuna undu umwe na mathangu na makeria ni tumaga mahua matikae gukorwo mageitika. Murimi kuri matunda, kuri mboga, kuri cereals, kuri kahua, kuri melons, Roots Doctor na Hot Cake Folia ni ciongagirira urito undu umwe na mucamo. Urathimo kwa Eurochem wa mukiro na gikeno kiingima 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856. Hindi no kwaraniria na ataramu kuma Eurochem International Limited. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Riboti ya kamiti ya NCIC riu ironania ati ndurire inyanya guku Kenya nicio ciegwatĩire gicunjĩ kia 87 kia mawĩra honge-inĩ cia thirikari. Akanjũ ya thikavu a kanitha wa Gatoliki kuga watho wa kuhotomia ũhũthĩri wa nenda waya kuhũthĩrwo kuhatĩrĩria ang'etheria thirikari. Atabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka ũritũ wa rĩendekithia rĩa President Ruto rĩa kwenda a Kenya amwe mahoragirio thitima. Kari ati hau acura mangi maingi ni tũgũthikĩrĩria Inoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe tũrĩthomerwo nĩ Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Gũkũ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia, Inoro TV tũnyitanĩire na Maguna Supermarket na Builders Millers tũkũharĩrĩirie thikũ igĩrĩ cia road show mwaki kuma wakana tũkĩambĩrĩria harĩa Membli tũthiĩ Thika, Keno, Murang'a tũrĩkĩrĩrie Sagana. Naguo mũthenya wa Jumaa tũgacerera aikari a Embu, Kutus, Kiruguya, Karatina tũrĩkĩrĩrie Nyeri tũgũkuĩire iheo mama. Ndũkahetũkwo nĩ mwago ũyũ wa Inoro TV, Maguna Supermarket na Builders Millers ũrĩa ũgakorwo ũtongoretio nĩ amemerekia arĩa wendete ta Gathoni wa Njehia, Wandia wa Mũrĩithi, Njoroge wa Gĩthĩnji, Jonathan Gĩkonyore, Kĩmiti wa Gĩtaũ, Ses the Fiesta Girl, Adisia, Nyambura wa Kabuĩ, DJ Covenant, Shiro Ann na DJ Smiles na o hamwe na ini ngũthi ta Phyllis Buthia na Saik Junior. Naguo Jumaa tũkarĩkĩrĩria na mũgithi mũnene harĩa Bantu Africa Resort barabara-inĩ ya Marua gũthiĩ na Nyuki. Ũkai tũkenerere mwago wa Inoro TV at 10. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Tony Young, Gasheni na 90K Kamso. Nao amemerekia ta Joy wa Macharia, DJ Mark George na MC Gĩkonyore magũcanjamũre ũtukũ mũgima. Inoro TV nĩ mĩaka 10 tũrĩ hamwe nawe, nĩ tũgĩa na karĩko.
Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Nĩ njũĩ rĩu thutha ũyũ nĩ twendaga mũno gũkorwo tũkĩrora tũũndũ habo na kana no tũtwagĩrĩre. Na rĩngĩ nĩ maũndũ maitũ tuoyaga tũkonganĩrĩria na marĩa mathondekeirwo kũrĩa iganda-inĩ. Na ti ũru, ũngĩgĩkĩra ka conditioner-inĩ gaku tũguta twa avocado mahĩtia meha kana mahuti ma kĩrĩa kĩngĩ werwo nĩ kĩagĩrĩru kana aloe vera, ti ũru. No angĩkorwo ũndũ ũyũ ndũkae gũkorwo ũkĩwĩka. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Aya, ketobe tutirihe ici cia kindu gigwitwo Eurochem International Limited, nigetha tucoke tutirihe na mundu gwitwo